asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Karibuni sana katika ibada ya pili. Negwenda hogo kire cionge umugeithie umwire karibu sana on my behalf. Negwenda tuine rwimbo rwa gutongoria studio negwihoka o thakame. Praise and worship mutotongorie negwihoka o thakame. Negwihoka o thakame na ubiguwa mwathani nigioka ritwarege ona tesomohonokia ide adite higaine kodokoge kweogwati kodokoge kweogwati mahida madumanene lehogaga koga yake reria gusagio neoru hoyaga teso hadeithie bede hadete higaine kodokoge kweogwati kodokoge kweogwati nede idagione metwa nagerekane royake nede ragiome yamone todo anakame yake nede adite higaine kodokoge kweogwati kodokoge kweogwati Jesu niagoka gukuthe aiyere arata ake matware igoro Mwathani toka mbere-ini ciaku tukiuga mwathani we mwagereru gaturumeka uthingu uciniro rwa umuthi muthamaki wa thayu ni thengio mwathani ni undu wa gutwarana hamwe na ithue wikio muthamaki mwega twari guku muthenya wa kiumia mwathani na ninge ni watukinyeria umuthi utiri undu ungi tungiuga mwathani tiga tuge we mwagereru tuge we mwega muthamaki mwega na tugucokerie ngatho ni thengio ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi muthamaki mwega tukiambiriria service ino ni turetia presence yaku gaturumeka uthingu uke mwathani wambaniriria hamwe na ithue utuhe gitagati kiega mwathani ona kirikiriro kiega gaturumeka uthingu muthamaki wa thayu na aria mwathani menjira magioka ni turakuhoya haria mari uhiuhia nyarere cia mwathani na nigetha moke twambaniririe hamwe gaturumeka uthingu na nigetha turathimanirio hamwe na niguru ria morogwo Jesu Kristo ro mwathani na niwe muhonokia itu nikio twana twetikia. Amen. Praise and worship. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Ngeidia iginya kuria thutha mwathani agocwo. God is good all the time. Mko aje?
Mko aje? Salimia watu watatu ukimwambia niko poa na umebarikiwa. Tiga guikara uguo na heho, tiga guikara kiundu kihotora igua heho. Ndirenda geithia andu atatu ukimeraga umebarikiwa, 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 umebarikiwa. No mwire uikare na mundu wa kugoca. Ira mundu achanga mukie hana tarenda kugoca Ngai. Heni. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ariaga ki? Kigoco kia andu ake. Kanitha ni mukujariria. Ngai ariaga ki? Angikorwo oka kanitha-ini ucoke uikare uguo mboekete ndurenda kugoca ri ni ukwamukira. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana siku ya leo? Hey, we no haririe kugoca mwathani. Hey, kuri andu nyonaga makirugiro ite-ini karoka haha. Akirioka haha. Kuri andu nyonaga makirugiro. Andu marugagira na ku mutihe, andu marugaga pio na ku. Mutihe andu acio cege yako wari hau na chairman wa P.C.E.A. Ndenda andu mothe mekuruga twire mwathani turenda gukuhe kigoco giki mwathani because this is the best you can give to God. Hallelujah. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Neigana meharirie kuruta majaketi na magoti. Neigana meharirie. Will give us the best key, the best everything, and I know we are going to give God the praise. That is the key. Wapi makofi? Niongeze tempo kidogo. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ongeza kidogo volume ya keyboard. Dore agai monene. Nene gayo toraga tenena. Dore agai monene. Gai monene gayo toraga tenena. Dore agai monene. Habari ya toraga tenena. Dore agayo taga. Gayo taga gayo toraga tenena. Dore agayo seja. Praise and worship. Praise and worship na niangusa twende juu. Egayo ene abalario. Egayo ene alugiro. Egayo etomogose. Eni dede oneire gedima kia mae memoya moera ine moe. Eni morita ine. Ate bilis bililae. Ate bilis bililae. Suene.
thomete oro waku maitho makwa makaigua ngumba yaku ate maitho makerorera mawĩko maku Ngai ngakũgoca ate ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca nĩkĩo maitho werũ-inĩ ngakũgoca ate ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ate nĩwe werire maĩ merere marĩ a Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka thĩ kiugĩ-inĩ kĩa mwaki ate ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca nĩkĩo maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ate mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia ngumo tene na tene mũratha waku Musa nĩ mũira waku Ngai ngeoneire ate ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca nĩkĩo maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca twende pandisha kina moja pandisha kina moja pandisha kina moja twende ate nĩwe werire maĩ merere mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ kiugĩ-inĩ kĩa mwaki baba ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca nĩkĩo maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ĩgocai mwathani wa therũ ũtũmĩte iria irĩkũ na maĩ mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai mwathani wa therũ watherũ mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene nacio cietereire tume mbara-inĩ na mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa Wakabi, gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa therũ watherũ mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ ĩra mũtherũ nĩ aratũria tũirũrwo nĩ gũkirĩrĩria ate mwathani witũ atanire na wendo na wendo na gũkirĩrĩria rĩria gocai gocai Ngai witũ gocai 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 mwathani wa therũ watherũ mathĩ na mathiĩte twambate na mwĩrĩ ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene nacio cietereire tume mbara-inĩ na mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai watherũ ithuothe nĩ wa nĩndio nĩkwenda Ngai ũmenyage nĩgenaga mũno mũno nĩwe mama maũndũ marĩa we ũtĩkaga
Haya. Twende. Ega yikagia megwe yake akaujado. Urujeriama, rurume pura Ya bebe ona makarame. Eizo kasi akai wako. Eodara motoro. wawa chine wadika ekolino nebosia kwa oega magoroma Kwa iye nyaga tengena mariga ya mogoma Eadore ya bindi newe mo maleria. area tawawa Emoruguzera kune kinyane. Enewe koyane megiris. Eodara motoro. wawa chine wadika ekolino nebosia kwa oega magoroma kwa ienya katengela tabariga ya mogoma Edia duria tumiana nake. aine tunasya na irianini Ate ale ode muradiero. Ate tueka ita. Elido tuakiro gamaketa. Aigoro. Elido gedoro rotorano die. Ate na matire. Babasi yako. Elido tuakiro gamaketa. Aigoro. Elia kaniare ido irekerume. Siatomire anaki. Agoro. Ate are amare jabasi yako. Na eto suakiro gamaketa. Aigoro. Ate gedoro rotorano die. Ana matire na iliona. Asia esia komatoro ruge doide da suakero ya maketa. Ate waigoro ikumenyerera watho wakae. Asia ena irekaniro cia mwathani. Erutiga idirito na areme. Na ene maregire kirathimo. Gumiwona waga kumenyerera. Nacio nĩ igatwarwo nake. Ngoriaro mũtheru arĩkia wĩra. Atĩ mũciri mũgĩtũka mwona. Nĩ Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro. Atĩ na ndone kĩrĩma kana nduma. Tondũ Ngai etagwo mũtu. Nderire Iburahĩmu na mũgambo. Atĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndĩnake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia. Ngai akĩcano. Matukũ mathira magũcoka. Na nyũmba ĩrĩgire nĩathiĩ gwaka. Na thahabu yame. Iko wapi makofi? Hallelujah. Hey. Wewe piga makofi vizuri. Twende kila mtu piga makofi. Bado.
nĩgwatũũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ ũtĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka nokoragwo kagũkũ woyo ũteithio arĩa magũthindĩkanirie nĩ thĩna Hey,
tumalizie. Haya. Twende. Wewe ndo yakira Yesu. Gohana teto ciake Ngai wakwa. Whoa!
Jesu Jesu nĩtũramenya watwiragĩri ndirĩragĩthi ũkĩano ira mwathani nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩrie nĩ wagu kũgocithia nĩguo nyonie Jesu atĩrĩ atĩrĩ mũno mwathani ũrogocagwo mwathani ũrogocagwo nginya tene ũkengi waku Jesu mwega ũkengi waku watũmũrĩkĩra mwathani ũmũtũmũrĩkĩire Jehova ũtũmũrĩkĩire ngoro kĩhano gĩgwati ndirĩragĩ Jesu atũtirĩragĩthirikĩa Ngai wakwa nĩ twakũgoca na twakwambararia Ngai wakwa wewe mũnene na wĩ kĩhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe mũrũthi wa Juda nĩ tũrakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũroiga wewe Ngai mũnene nĩ tũroiga wewe Ngai ũhotaga nĩ tũrauga wewe Ngai kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩro nĩ twagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũkumia mwathani hamwe na athuri 24 akerubi na serafi mwathani tũkiuga gũthera nĩwe we give you glory o Lord nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ hinya waku wĩke maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ tũrahoya presence yaku Ngai ĩcenjie maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Ngai wĩke maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya hinya mwerũ nĩ twahoya ũtũrania mwerũ nĩ twahoya breakthrough nĩ twahoya Jehova gũkorwo gwaku thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwambararia Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tũrakũneneia Baba nĩ tũrahoya hinya waku mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe tũngĩka hinya waku Jehova ũtawale thĩinĩ wa mĩciĩ itũ hinya waku Jehova ũtawale thĩinĩ wa mawĩra maitũ ũgĩe na andũ ngoro-inĩ citũ mwathani ũgĩe na andũ a gũtũcenjia a gũtwĩkĩra maũndũ merũ nĩguo tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rikarabobozekere babazai rio konsorobobozikere momazai. We thank you, Jesus. We thank you, King of Kings. We thank you, Jehovah. You are taking preeminence in the name of Jesus. You are breaking away chains. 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 In the mighty name of Jesus, you are releasing your blessings to your people. Lord, we thank you. You are giving breakthroughs in the name of Jesus. They are receiving miracles in the name of Jesus. Father, we thank you because you are doing a new thing. Lord, we refuse the spirits of stagnancy, oh God, for you are doing a new thing, oh Lord. Yes, Lord, we thank you. Yes, Lord, we give you glory. Yes, Lord, we give you praise. Thank you, Lord, for you are doing something new. Yes, Jesus. You are here and you are doing a new thing. You are here and you are doing a miracle, oh God. Come and do a miracle, Father. Come and change your destiny in the name of Jesus. We thank you because of your presence, oh God. We thank you because of your power, oh God. We thank you because of your spirit, oh God. In Jesus' name. Yes. The Lord is speaking to us today. What you can hear is true. What you can hear is real. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Yes. Just release yourself in the presence of the Lord.
For sure something is happening. The Lord cannot come and leave us empty. The Lord cannot come and just leave. He must fulfill his purpose in the name of Jesus. Yes, what you are feeling is the Lord doing something in your life. You came with your burdens, but they are being relieved today in the name of Jesus. You came with some difficulties, but you are receiving it. Some people came crying because their parents and their flats are sick. You are receiving healing in the name of Jesus. Wherever they are doing, Lord is doing something. In the name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Mawe koma kuegai emagena uno terasia kusia odiku nawe hoke kumoike utekago magegania adode agionake belidelia gogotokia ananena wewe gai Ogwane joe owe idoa kwa moromu no endie jodereirie pavada konegera godwe wotaigo kona ideru nano endie jetereire gaturumeka hedire dona odigete kano gionenie hotekago maodomega fodune unyedete pava igekweyo kajohe wona okaliganero yederireria gogotokia hoya moko makumwira wikai mahinda mothe ambararia moko mwire uguo niguo niejo da konegera go taigo konai vava na noeni jetele gaturu meka hi dosiode ohidoletie negua gomenye wega okagitera madena na iukaniosiade he maolito na menyama baba siode okanine jesu darireria gogotokia ana hoya moko makutokerekio mwira wegai wegai ogwane baba weido kwa moromu no endie jodereria baba na kunegera godwe taigo gona ide baba na no endie jetele gaturumeka gahiwe
niguo mwathani toĩ we nĩwe mwĩhitho witũ mwathani mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie mwathani twakũnengera twakũnengera nĩ twakũnengera ngoro citũ mwathani Muthamaki munene ya Jehova Ngai we Ngai mahinda mothe Ngai wa hĩndĩ rĩrĩa kurĩte Ngai wa rĩrĩa kwarĩte Ngai wa rĩrĩa kwaraganĩte Ngai ona kũu mĩkuru-inĩ ona irĩma-inĩ nĩ twagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai nĩ tũrenda gũkũgoca na gũkwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we ndũngĩringithanio na mũndũ ona kana ũndũ ona kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ tondũ we ũtũraga wĩ Ngai mwene hinya wothe na mwene ũhoti wothe twoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kumbũra ũnene waku Ngai twoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kumbũra ũkaru waku Ngai twoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũtambũra mwathani nĩ tondũ Jehova Ngai ũguo tũtariĩ na tũikarĩte nĩwe Ngai ũtũtuĩte mũthamaki Jehova amũkĩra ngatho citũ mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku mwathani we watũma Ngai twarahũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ we watwamũrania na gũthiĩ ũkiri-inĩ Ngai we watwamũrania na kũroka thibitarĩ Jehova we watwamũrania Ngai na gũkorwo tũrĩ njera Ngai mwathani nĩwe tũrenda kũinamĩrĩra na gũgũtĩĩa kĩroko gĩkĩ Ngai nĩ tondũ tũtikwagĩrĩire Ngai tũtiuma ega mũno gũkĩra arĩa acio Ngai macemanĩtie na maũndũ mau mothe nĩkĩo tũrenda gũkwĩnyihĩria na gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa mĩeri ĩyo 8 ukoretwo hamwe na ithuĩ Ngai wa Ngai ciothe mwathani igũrũ wa maũndũ maritũ marĩa makoretwo kuo Ngai mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ ona bũrũri-inĩ witũ Ngai ona rĩrĩa kũrarĩ na njũkanĩrĩro mwathani cia gĩsiasa Ngai we nowe ũrahonokirie mĩoyo itũ Jehova we nowe ũrahonokirie ciana citũ Ngai nĩ ũrahonokirie bũrũri witũ mwathani nĩ ũragirie tũtuĩke refugees oh God nĩ ũragirie tũtuĩke IDPs thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai nĩ ũracoka ũratuĩka wa kũhoreria makũmbĩ Ngai wa Ngai ciothe ti tondũ wa kwagĩrĩra gwa president Ngai ti tondũ wa kwagĩrĩra kwa opposition leader mwathani nĩ tha ciaku tu Ngai ciranyitĩrĩire bũrũri ũyũ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo nĩ twagũcokeria ngatho mwathani in the midst of the hard economic times oh God oi Jehova no ũtũrũgamĩtie Ngai no ũrũgamĩtie mawĩra maitũ Jehova no ũrũgamĩtie biacara citũ mwathani tũtirĩ tũraga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai tũtirĩ tũrathiĩ njaga mũthamaki tũtirĩ tũrahingĩrwo manyũmba mwathani oi Jehova no ũtũhete kĩndũ Ngai ciana citũ no ithiĩte macukuru Jehova na githĩ tiwe wĩkĩte maya mothe mwathani githĩ ti hinya waku Ngai ũhũthĩkĩte Jehova githĩ to tha ciaku tu Ngai ũtũiguĩrĩire mwathani na igũrũ wa macio mothe Ngai ũgatũhe o kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũgathiĩ na mbere na gũtũhe ũira Ngai wohonokanio waku Jehova katikati ya maũndũ maritũ Ngai tũrĩ na ũira rũcinĩ rwa ũmũthĩ ya ũrĩa Ngai witũ wĩkaga ya ũrĩa Ngai witũ wĩ mũnene ya ũrĩa Ngai witũ heanaga Jehova rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ tondũ na wa the other quarter of the year thank you nĩ tondũ wa mweri wa September this is the month of giving birth oh God nĩ kũrĩ maũndũ tũtũrĩte Ngai tũkuĩte nĩ kũrĩ iroto nĩ kũrĩ cioneki mwathani nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũkinye haha Ngai you have taken good care of us the 3 quarter of the year ona rĩu Ngai nĩ twenda kwamũkĩra mweri ũyũ
na ngatho ni twacokia ngatho mwathani na twa dedicate mweri uyu ringi na kuri we Ngai ati mwathani ureithie mithiire itu Ngai ureithie mawira maitu Ngai ureithie family citu ureithie ngoro citu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu amukira ngatho Jehova ni tondu wa thuri othe warehe ndengi ni tondu wa tumia othe warehe thiini wa nyumba ino anake ona iritu na ciana nini Ngai we waturingaringa Jehova na watuhe undu ucio wa gugwetha Ngai na kwenda kuigua kiugo giaku na kwenda gukumatha Jehova ni twagucokeria ngatho no tumite njira-ini ciaku mwathani kurio kundu tukwihitie Ngai tutiagiriire Jehova gwiciria gwitu Ngai kuigua na kuona gwitu mwathani ona ciugo cia tunua twitu Ngai mathugunda ma ngoro citu ui Jehova na mikire itu Ngai no tumite njira-ini ciaku ni turenda kuhera ta kanitha mwathani undu wothe turacukirwo mbere yaku undu wothe turarugamirio Ngai ungigiria wamukire igongona ritu ungigiria wamukire ngatho citu ungigiria wamukire Jehova igongona riri turakurutira ui Jehova tuthambie no tuohere no tha ciaku itituragia tukiuga tutirehia mwathani mano tukorwo tu Ngai tutugigutua wa maheni no horo wa mandungikorwo wi thiini witu gituthambie kiroko giki Jehova na nigetha twitikirike na kuriwe twenda gucarenda Ngai kithomo giki moko-ini maku ni kuri andu moka na moritu maingi Ngai angi ngoro ciao cioka cinamite angi moka magituragwo ni miri angi kuri maundu mwathani maramagitira hinya Ngai na ni twoka mwathani uraturie tukurehere mirigo itu yothe Ngai uraturie mwathani twoe icoki riaku ni tondu ni ihuthu na ni inyoroku mwathani icoki riaku no ngatho Ngai icoki riaku no ugoci mwathani gitukuire mirigo ine yothe Ngai maundu mau turona Jehova magitugitira hinya ui Jehova twaure mothe Ngai no tuhe gitumi gia gukenereruka utuhe gitumi gia gugucokeria ngatho utuhe gitumi gia gukugoca Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muheani wa kiugo twamuneana moko-ini maku reke oke arie uria we ungienda twamwitiria fresh anointing Ngai twira tukuiguite first service Ngai twira twana muigua hindi ingi mwathani no ni twamwitiria mafuta mabichi Bwana agithie kwaria ngoga yaku mwathani ri reke Ngai witu atwaririe we uria ukwenda tuigue Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twaguteya muno na ni twakwambararia Ngai mwathani mweri o twauneana moko-ini maku oi Jehova from the first of this month oh God to 30th oh God, even the last Ngai witu quarter ya mwaka uyu my Father you are going to crown the year with a bountiful harvest Ngai no tukurikia wega mwatha no tukarikia mwaka wega ni tondu ni uguthie hamwe na ithu twahoera kanitha waku Ngai kuma mwathani the moderator Ngai all the way muthamaki nginya twana turia twa Sunday school Ngai mwathani turathime mu Jehova Ngai reke ngoro citu uciikire nyota yaku Ngai uciikire nyota mwathani ya gukwenda mwathani na gukwihoka niwe twerekereria kuriwe roho wa Ngai chukua usukani na nigetha utawale thiini wa kigongona giki na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai niguo twakuhoya mwathani na ningi twagucokeria ngatho ithe witu we wi iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke oria wendete we ni wikagwo guku thi ota oria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio cia gutuigana na utohere mehia maitu otorithi twahagira aria matwihagia na ndugatutware magero-ini no gutuhonokia utuhonokagie uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen. Bwana asifiwe. Kei tuhurire praise team rohirwega rohedi na igwa rwaiga uria matwinithia hama ni maradiserve rohirwega kwiru yes ni matutwara wega praise team Ngai wa moyo wa murathime riu ni ihinda ria kuigua tukiinirwo ni aini aria megutwinira muthenya wa umuthi na ihinda riri ni ria evangelism kuri andu mekuhoete kuina na mudakere uguo ni undu wa matha mukaina Sunday evangelism. Evangelism wote
tumire ona arĩa othe makoragwo woro-inĩ na arĩa tũrarĩ na oira inyuothe umirai na nĩgetha tũine twĩ hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Evangelism wote kama wewe ni wa evangelism. Umuthi kwina roho wi guku, and today we are singing with the revelation. Ate maundu maria mothe makoretwo matohete, this week we are breaking them in Jesus name. Amen. He maundu maragiria tugoce Ngai. He maundu maragiria tuke tutungate uria kwagiriire. He mirimo irahinyiriria ciaria itu. He mirimo irahinyiriria andu aitu ona to mirimo. He maundu maratugucia na thutha. Today by faith we are breaking every altar in the name of Jesus. Maria mothe maragiria miturire itu ikare uria Ngai angienda. Gutire hinya ungetiria hinya wa Ngai. Gutire kigongona kingetiria kigongona kia Ngai. And this is why today we are breaking every chain. Kira kiragiria nginya kanitha ukure ni turabunja umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. I wish we can sing with the revelation. He maroho maragiria nginya andu aria maitiririo maguta matungate. Today we are breaking them in Jesus name. He maundu maratuma twage kuihuria ite cia kanitha. Turona no kunyiha andu maranyiha. Ni roho riku uyu uratuma andu mage kumathia Ngai uria turamumathagia. Roho uyu uragiria twongerera turongagira ite guku gatagati. Today we are breaking the spirit in the name of Jesus. I wish you can sing with us and sing with revelation. Because anything that is holding you back, it is breaking in Jesus' name. Media team, please. Ngai ciambari ne ciamenyire niwe muthamaki. Riria mware kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe. Ngai cia Baali nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki. Rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a Baali ũkĩmatinia. Tĩine nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe. Baba gũtirĩ tũraiga ĩngĩigananio nawe. Ĩtirie hinya waku. Ngai cia Dagoni cioinĩka. Nĩtwanĩrĩra tuge nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe. Tũraiga gũtirĩ ĩtirie hinya waku. Ngai cia Dagoni cioinĩkaga icunjĩ. Afilisti nĩ matahire ithandũkũ rĩa Maathani makĩrĩiga hema-inĩ ciao, makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga. Ngai cia Dagoni cioinĩkaga icunjĩ. Afilisti nĩ matahire ithandũkũ rĩa Maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao, makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga. Atĩ ngai cia Dagoni cioinĩkaga. Tũe moko twanĩrĩre tuge nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe. Gũtirĩ hinya mwa Mwathani ĩngĩigananio nawe. Ĩtirie hinya waku. Baba ngai cia Dagoni cioinĩkaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe. Baba gũtirĩ ĩngĩigananio nawe. Ĩtirie hinya waku. Tũtuage othe. Ngai cia Dagoni cioinĩkaga icunjĩ. Nebukadinezari ethondekeire mũhianano wake akĩra
hinya waku Baba Ngai cia ndagoni cia-inĩ nĩkwanĩrĩra na mĩhiana na mere kwĩngĩ igananio nĩndĩroiga Mwathani gũtirĩ tũratua Ngai othe ũmũthĩ igananio nawe wĩtirie hinya waku Baba Ngai cia ndagoni cia-inĩ ngagaga Afilisti nĩmataire ithandũkũ rĩa Mwathani nawe makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciao ngai cia ndagoni cia-inĩ ngagaga ici nĩtũranĩrĩra tũkoiga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ ona ũmwe gwĩciria Baba Ngai cia ndagoni cia-inĩ tũtuage mĩhianano ĩrĩkũ tuaga yothe Baba gũtirĩ tuaga yothe tuaga yothe nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩ tuaga mĩhianano yothe ragiria tũgoceka tũratuaga yothe Baba Ngai ngai cia mbari nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki Baba wacinire anabii a mbari rũgamai tũtuage mĩnyora rũgama tuage mahinya mothe ma ngoma gũtirĩ igana rĩkũ gwĩciria mũndũ tuaga mahinya mothe ngai cia ndagoni cia-inĩ anĩrĩra uge gũtirĩ nĩ mĩhiana nĩtũratuaga mahinya mothe ma ngoma nĩtũratuaga mahinya mothe ma ngoma nĩtũratuaga mahinya mothe nĩ mĩhianano ĩrĩkũ Nebukadnezari athondekeire mũhianano wake akĩra andũ maũinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyeki tũtuage tuge rĩu tũkwanĩrĩra tuaga mahinya mothe mahinya kanitha tuaga yothe tuaga rĩikara becekere ngai cia ndagoni cia-inĩ gwane nĩ mĩhiana tuaga kata yote gũtirĩ vuja tũranĩrĩra tũkoiga society gũtirĩ ũmũthĩ
vuja, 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 vuja. Vuja maroho zote, vuja maroho zote. Maroho ya usherati. Maroho. Nyanyasa watu wa Mungu. Orikaraze kere baba. Nemeyana nore kuigeiga na niona. Toiga gotire. Gotire. Fungua Bwana. Fungua Bwana. Baba sende. Fungua watu wako. Watu wako wamefungwa. Shadarale maseke. Fungua Bwana. Shadarale maseke. Baba fungua. Watu wako Bwana. Fungua Jehova. Nitumikieni Mungu wenu. Mimi ni Mungu wenu. Shalalala. Mumefungwa. Mumefungwa. Wanangu, wanangu. Ninawapenda. Munitumikie. Mumefungwa. Shalalala maseke. Mumefungwa wanangu. Oh. Shalalala. Halalala. Shalalala. Ramaseketa. Shandelala. Watoto wangu, ni mimi nilikuwa wakati mlikuwa mmefinyika. Mimi nilikuwa katika kiti chako changu cha enzi. Nilikuwa nikiona vile mnafinyika, bali nyinyi mlikuwa mmezimbwa macho. Hamweziona vile mmefungika, bali mlichukuliwa mkashikwa mateka. Bali kanisa hii nilikuwa nimeinua katika hii Nairobi yote, bali nyinyi mlikuwa mmejulikana. Kwa nini mwajirudisha chini? Kwa nini mimi namuinua mwajirudisha chini? Kwa nini mwachukua hiyo miungu mmejishikia? Mbona mwajiinua? Mmejawa na kiburi na majivuno, bali mkishika pesa mbona kama mwajipea? Mwakataa na fedha zangu. Mwakataa sana na fedha zangu. Mimi ndio Mungu nilikuwa katika kanisa mkinjenga, bali sasa mwashindwa na kitu kadogo. Mimi ndio nilikuwa wakati huo na mkuu wengi. Mimi nilikuwa nikifanya kazi pamoja nanyi. Jirudieni, mimi nitafanya makuu na nyinyi. Nitaongoa hiyo miungu mlikuwa mmejichikia, bali mkikataa mimi nitamwangamiza, asema Bwana. Vunja kila roho katika jina la Yesu. Every spirit that is holding you back today, the Lord is freeing us. Vunja, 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 vunja. Every spirit that is bringing our church back in Jesus' name. Every spirit that is holding us back, vunja, vunja katika jina la Yesu Kristo. Anything that is entangling you, jifungue sasa. The Spirit of the Lord has spoken. You are receiving it in Jesus' name. Vunja, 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 vunja romaro zote. Break every spirit. Break every chain. Break every chain. The Lord is breaking every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
to break every chain, to break every chain, to break every chain. The chain, to break every chain, to break every chain. Bwana Yesu asifiwe. We uko hapo na unajua ya kwamba unakuanga kwa wolo ya evangelism. Na tunakuonanga na tunakujibu. Si ni kweli? Tunaomba tu ujoin evangelism officially. Karibuni sana. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tunyihite muno twi mbere ya Ngai. Ni tondu njira cia Ngai tihana njira cia andu. Mwathani agocwo. Na Ngai ni arendaga gwika undu mweru muthenya wa umuthi. Na tutingihingiririo uria Ngai arendaga gwika. Mwathani akumio. Ni Ngai iriku ingi tungihanania na hinya wake. Ni Ngai iriku icio ingi cikoragwo guku sociani tungihanania na Ngai uyu witu ni magutire. Ta evangelism turugamite haha. It is our Nendeni week. Ikanjiriria muthenya wa rucio. Atukoigwa tunyihite muno ni tondu Ngai ni abaniririe hamwe na ithui. Jana tulikuwa kwa mlima na Mungu ametunenea ataandamana pamoja nasi. Na gikundi giki Ngai egugutwara kuraihu. Ni tondu kuri undu mweru Ngai arathi gwika. Na koguo ni tungimwihoya. Anigetha injiri ithie na mbere. Otore mwari uri okugite hau mbere uhoro wa ite ici ciguku citaihurite. Ni wira witu wa ku make sure ite ici ciothe ni ciihura. Na kanitha uyu ni waihura twina wira muingi muno wa kuruta ta evangelism. Na ni turahoya ni tondu ni wiki itu. O uguo Ngai ambiriria muthenya wa umuthi. Mutuhoera na muturirikana wiki iyo yothe maundu maria mothe tugwika kuria guothe tuguthio Ngai akorwo ari hamwe na ithui. Na on Sunday twamuhoya tuna gitio. Mugatunyitirira. Tuko na kazi nyingi ya kufanya kama evangelism. Na ni tungihoya tutari na besha. Tutingihota kuruta wira uyu. Na koguo uguo Ngai atwariria Ngai icio cia Dagoni. Ngai icio Ngai aunaga muthenya wa umuthi. Leke Ngai witu akonekana mihuko yanyu Ngai witu amirathime. Mutikana noge ni kurutira Ngai. Mutikana noge ni kurutira Ngai wira. Mutikana noge ni gutungatira Ngai. Ni tondu gutire wira utare irehi. Koguo mutunyitirire na indo cianyu na nigetha tuhote gutwara injiri. Na Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika wega. Chairman kuja tondu tukwenda launch wiki ino itu na nigetha Ngai atwike wa gutwarana na ithuĩ. Karibu. Naomba tusimame tuombe tu launch this week. Muthamaki tugucokeria ngatho na tugutiama. Tondu Ngai mwega na Ngai muigua Ngai wa mahinda mothe. Niwe utwendete na ugatwithurira ithuĩ tutwike ciana ciaku na ugatũhe kĩhoero gĩkĩ gĩa sociani. Tukwenda gugutia igũrũ rĩakĩo. Rĩu Mwathani coka ugatũhe ũtungata ũngĩ wa gũtwara ndũmĩrĩri yaku kũrĩa andũ aku marĩ nigetha ĩtuĩke ya kũmakinyĩra. Rĩu nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa evangelism tukwenda Mwathani gũkũhoya makĩanjia kiumia gĩkĩ kana tũkĩanjia Mwathani kiumia gĩkĩ tondũ hamwe na ithuĩ maũndũ mothe mabangĩtwo o mũthenya nginya kiumia gĩkĩ gĩkinya mũico nĩguo Sunday Mwathani tũke rĩngĩ arĩ kĩrĩma itũ Mwathani ya Nendeni week. Rĩu nĩ tondũ ũguo Mwathani twagũthaithama ati nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũrathima tũrĩ ithuothe members a kanitha ũyũ. Mwathani nĩ twethurire tũrĩ ithuothe Jehova Ngai nĩ gũtũrathima o mũndũ na rita rĩake. Na tũigua ũguo Mwathani tũga kiumia nĩ twakĩhingũra nĩ twa launch kiumia kĩa Nendeni week in the name of the God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Bwana awabariki sana. Thank you so much, Chairman. Asanteni sana wana evangelism ni gututwara wega uguo na Sunday na ithuĩ tugoka twĩharĩirie kũmanyitirĩra nigetha mahote gutwara injili na mbere. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya itũ. Kwaya
Ngai wa moyo amurathime kwaya. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Gladys. Bwana asifiwe. Watoto wakuje. Ciana cioke nigetha tuhoe hanao. Na reme kuiguru moke. Kanitha reke iturugame nigetha turirikane ciana citu. Watoto tufunge macho tuombe. Awathini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagucokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Tũgagũtĩa mũno Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana mũthamaki mwega. Hĩndĩ ĩrĩa twamona mbere itũ na mokĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai, tukaigua ngoro citu ikenete mũthamaki, tuona irathimo ciaku wa Mũrungu. Nĩtwakĩaria irathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani, ihinda-inĩ rĩrĩ marakũra mũthamaki mwega, makimenyaga maũndũ mũthamaki wa Isiraeli, twamaneana na kũrĩ we, na nĩgetha Jehova Ngai mbegũ ĩrĩa tũrahanda thĩinĩ wao nyũmba-inĩ yaku ndĩkanatuĩke ya kũra mũthamaki mwega, na nĩgetha mbegũ ĩyo ĩrurumũkaga mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Twamaririkano na mecukuru Mwathani marigicagĩrie na thakame ya Jesu Kristo, ciana citũ citikanone ũru. Nĩtũrona ona ingĩ iraumagara na ikaga gũcoka mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. No aya itũ Mwathani twauga Jehova Ngai nĩ ũkũmarangĩra na nĩ ũkũmeka wega, na nĩ ũrĩtwaranaga nao Mwathani ona kũrĩa tũtarĩ ta aciari. May you order their steps, Jehovah God, wherever they will be. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona magĩthiĩ irathi gũthoma Mwathani, twamahoera Jehova Ngai ũmahe wisdom and knowledge, na nĩgetha mahote gũthikĩrĩria kiugo gĩaku na gũkĩnyita. Na nĩgetha mũthamaki mwega ona magĩkũra matikora Jehova Ngai nĩ magacoka nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha makũrutĩre wĩra. Twaririkana na arimũ Mwathani arĩa ũtũhete na nĩgetha mamabundithagie. Ona Jehova Ngai twamahoera ũgĩra umanĩte na kũrĩ we Ngai. Icio wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Mwathani cia gũthomithia ciana mũthamaki mwega. Ngai ũronao makĩthomithia ciana citũ Mwathani, ona ũroririkana ciana ciao Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwakĩhoya Mwathani ciana iria ituĩkĩte kwĩrĩrwo kũrĩ aciari Mwathani ona ũmaririkane. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa watũhe ciana Ngai ũtũheaga kĩrathimo Mwathani na gĩtirĩ gĩatuĩka maithori. Koguo ũrona acio magimarĩte Mwathani na makaigua nĩ agima na makaga gũtĩa aciari. Jehova na ũtwahoya ũmagarũre nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakorwo kĩrĩma mbere yaku Ngai. Ona arĩa matarĩ na ciana Ngai na nĩ merirĩirie gũkorwo nacio, na nĩ marakũrĩrĩra Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima na ciana. Na nĩ tondũ Jehova Ngai we nĩwe ũrathimanaga. Twahoya ona ũmaririkane no meke wega. Ona arĩa makuĩte Mwathani matoĩ nĩkĩ makuĩte. Ona ũtwarie irathimo igũrũ wa kĩrĩa makuĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona gĩgĩgakinya nĩ gũka gũciarwo Mwathani nĩ gĩgakorwo na mĩri yaku thĩinĩ wakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twauga nĩ wega. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. And then in Sunday school. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Sam. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Amen. Ni ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũiga maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere handũ-inĩ ha chairman witũ na elders na LCC nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ
kwenda kumenya kana kwina ageni muthenya wa umuthi. If we have visitors today, kana hihi nduratoire ni hindi uracokire, tafadhali rugama haria uri niguo tugukaribishe kirasmi kama wana Sosiani. Visitors, naona wako wanakwaya. Asante sana wageni wetu, agikorwo waka guikara mwena uyu na ni wenda kanitha yako fellowship ndugethe kundu kungi igwa wi mucie guku thiini wa family ino itu ya Sosiani twitagwo Oasis of Love. No agikorwo gukira guthoma muthenya wa umuthi na ni ugucoka kuria uhoyagira twagutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kanitha uyu witu. Na bena matangatho na ndeni week irajia rucio gutogwo ni twero ni evangelism na muthenya wa Sunday mweri 10 wa September ni maturia tukamanyitirira muthenya wa climax ya wiki yao. Na matulikania ti Sunday tukona revival ukanitha-ini thutha githomo gia Gikuyu. Msamaria board murorio mucemanie thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Kuma P.C.E.A matumenyithia ati athuri othe muthenya wa Saturday mweri 9 kuma thaa thita twakorwo na fellowship guku thiini wa kanitha uyu wa Sosiani na ni athuri othe organized by the P.C.E.A na ikajia thaa thita cia muthenya. Twina kadi twandikirwo ni one of our members muthoma uria yandikitwo to Sosiani congregation. Having you in my life is one of the finest blessings. Always grateful to you for the love and support you shower. Thanks for being my constant. Thank you so much. Kuma familia Esther, Rebiro, and family. Mahoya maitu ma district, Halisi district ni murorio mucemanie kirathi-ini kimwe iria ciarĩ hakuhĩ na gate itu thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Mwangaza ni mũgũthiĩ kwa Esther Rebiro thaa 10. Shalom district immediately twarikia githomo giki gia Gikuyu ni muguthie kwa elder wanyu elder Mutonga. Upendo district muguthie kwa Mire Ndung'u immediately twarikia githomo giki gitu gia Gikuyu. Twina marua twandikirwo ni the parish office na guthoma uria mandikitwo. Annual leave for the parish minister. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This to notify you that our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, is on his annual leave from 1st of September 2023. Reverend Francis N. Joroge from Kayore Parish will be the reliever for the said period. The parish office days remains on Wednesday. Yours sincerely, Elder Daniel Joe, our session clerk. Murama Kede, it is to all congregations, especially Sosiani. The reference is 2023-2024 annual election schedule. Receive Christian greetings. We give thanks for the leadership within our church groups, LCC and parish for the year ending 2022-2023, and for yet another year that he has bestowed upon each one of us to continue serving in his vineyard. This is to notify you that the time is due to prepare for year 2023-2024 annual elections, and the session has agreed to hold the elections with the following date deadlines. LCC groups by 10th of September 2023. Deacons by 17th September 2023. Parish group leaders by 24th September 2023. LCC and CAC session by 7th of October 2023.
nakejokere decision LCC groups by 10th of September 2023, deacons 17th September 2023, parish group leaders 24th September 2023, LCC and succession 7th of October 2023. Kindly adhere strictly to the laid down stipulations concerning church elections, including the ones listed herewith below. All elected leaders must be full communicants. The 3-year rule must be strictly observed and no swapping of positions should take place. After serving for 3 consecutive years in any position, be it in the session or in the church group, one cannot be elected into any office and is supposed to take a break of at least 1 year before the election. Elders scheduled for retirement should not be elected in any office, that is local, parish, or presbytery, in their retirement year. The LCC chairpersons and registrar to be elected by the session. Leadership opportunities should be extended to all eligible members to avoid leadership rotation around some individuals. Note, all LCC group leaders to meet on 24th of September 2023 at Sociani Church, 3 p.m. for parish elections. A list of all newly elected congregation deacons and group leaders for 2023-2024 to be submitted to the parish office on or before 25th September 2023. All elected leaders will have a seminar commissioning on 21st of October 2023 at Sociani Church from 9 a.m. Let us continue praying for this very important exercise. Yours in the Lord's Vineyard, Elder Daniel Joy. And from our LCC office, maratumenyithia P.C.E.A mweka elections cianyu muthenya wa rucio hindi ya mahoya manyu ma Monday. Women's Guild still mweka elections cianyu muthenya wa rucio mwarikia mahoya manyu maria mukaga o kiumia. Choir mweka elections cianyu muthenya wa Friday mwarikia practice. So those 3 groups we shall conduct our elections in the course of the week. Macio nimo matangatho matuma namo hangikona mangi moka nitũkũmũmenyithia na ngĩikara thĩ harĩ president warĩ wa kũrĩa America etagwo Abraham Lincoln na nĩaugire one of the famous quotes nĩaugire atĩrĩrĩ, I may be a slow walker but I never walk backwards. I may be a slow walker but I never walk backwards. God bless you. Naitwa Samson Ndegwa. Kristo ni Bwana. Muno Elder Sam ngutwanirira wega ogwo macio mothe ni maitu na ithuĩ tũkĩnyitirĩra na mahoya nĩ ũndũ wa ithurano nigetha Ngai ethurire andũ ake. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya iheo citũ na tũgũtongorio nĩ Elder Joy. Tukwanjĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10. After gĩcunjĩ gĩa 10 tuoe mũhothi tũrĩkie na ngatho. Bwana asifiwe. Na aciari a ciana ciothe mũraririkana nĩtwaigire tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho mũthĩ, kwa hivyo tujitayarishe pamoja na wale wengine. Uko mahali pale uko na tithe fungu la 10 ama umetuma kwa pembero zetu katika hiyo wiki, naomba hunje ndio tuendelee pamoja. Tithers pia wale wametuma katika pembel wasibaki kama wamekaa, na usishinde ukiandika kwa bahasha. Kama umetuma na pembel usiandike kwa bahasha, kuja. Kanisa naomba tusimame. Elder Moses, hata mimi nataka kuwa pande hiyo, kuja pande hii. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame tafadhali. Let us believe and pray.
Everlasting Master, in Jesus' name, we want to adore you because you have given us families, you have given us jobs, you've given us businesses, and you also have given us avenue for us to receive some income. You expect that we bring 10% of all those earnings to you. God, we want to thank you because of these ones that are faithful to you, that they have done so. God, in Jesus' name, we also want to recognize that times we are unfaithful and we have not brought the total 10%. And God, you know, there are people who have not also believed in the power of bringing tithe. God, we want to repent our sins to you. We want to pray that as we bring this tithe, that you shall do so much in our lives so that we shall be experts, we shall be examples of who people that are faithful to your word. God, in Jesus' name, sometimes we struggle a lot to bring this tithe. We want to pray that today and going forward, that you shall speak to us in a still small voice as we conduct business. If we are unable to bring it on Sunday, we want to pray that you shall help us pay that tithe daily. We want to pray that you shall get into a business and help us to realize that you are the one who has given us that money, and we should pay back that tithe to you. Accept these ones, and may your name be glorified. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. You are blessed. Deacons, praise and worship.
worship. Bwana asifiwe. Turenda kuoya ngatho ciothe na muthenya uria twathire kana kanitha no wega njuge tulienda Mombasa na watoto 204 wote, the group the total tulikuwa 230. Tunashukuru Mungu tulienda vyema na tukarudi vyema. Mambo kadhaa wa kadhaa ambao ilitendeka, we were in control. Mungu alikuwa in control. Bwana asifiwe. But wakati tulirudi on Friday, we agreed with the parents ya kwamba siku ya leo tutakuja kuambia Mungu wewe ndio umekuwa mwema. Ti alimu thithio twahotete kuvanga, ithio na twanogire tukiremwo ni kwaraniria mathaa makinyirio mundu agiikara thi tukiamba kurorana. Bwana asifiwe. No Ngai ni atuhotithirie maundu mothe, na tukiuga umuthi nituguka kwa ndaiga ya kuga God you've been our Ebenezer. Bwana asifiwe. Turonire mwana urathiire guthaka Thika Road na mwana ucio ni arapasire na the bill was 1.5. Nimeona jana kwa TV kuna watoto wamepotea, wengine wametoka shule wakaenda nyumbani, wakienda nyumbani wamepotea na wazazi wajui wamepotea namna gani. No ithue Ngai ni atuhotithirie guthie Mombasa those 3 days na tugicoka wega. Praise the name of the Lord. Ngai ni ahotithietie ciana citu guthie cukuru mwaka uyu. This is the 3rd term. We have a reason kwira Ngai ni wega. Bwana asifiwe. Ngai ni akuhotithietie kurira ciana ciaku fees mwaka uyu. This is the 3rd term. Uko na reason ya kumwambia Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Ni andu aigana mararira ni undu wa ciana ciao. Bwana asifiwe. So kila mtu ako na reason ya kuja leo kuambia Bwana ni asante. Praise the name of the Lord. Tunashukuru Mungu kwa kutushikilia na maombi yenu. Pia wengine wenu walitupea fedha, hawakuwa na watoto wakatupea fedha. Watoto walikuwa na snacks nyingi sana. Tukienda on Tuesday tulichafua, unajua tulikuwa kwa makombe mawili, tulichafua kabisa. Hao wafanyikazi waleli walijua kwamba sosiani walikuwa anaenda. Praise the name of the Lord. Na tuko na nguo gunia moja ambao tulirudi nayo, ambao tuliokota. Kwa hivyo kama uko na mtoto na alipoteza kitu, ona walimu wa church school. Ticha Joroge yako wapi? Joroge kuja. Ticha Joroge. Joroge ndiye alibebana na hiyo gunia. Kuja Ticha Joroge. Ticha Joroge kuja. Joroge alibeba kutoka Mombasa kuja kwa Leli, akabebana nayo. Tukitoka Leli akabebana nayo, akakuja hapa na akaanika nguo. Bwana asifiwe. So we thank God. Ya mwisho uko pale, maybe mtoto wako ana t-shirt ambao tumenunua ya green ambao ilikuwa very beautiful. Picha mingi ziko. Kama hukupata picha nione nitakutumia. It's a very good uniform. Naomba tafadhali, hata wale wanaenda hawakuweza kuenda, wataenda Animal Orphanage, uone Teacher Nancy. Kiona Teacher Nancy na 400 atakupea t-shirt ya huyo mtoto wako na size yake, na Bwana wa mbinguni awabariki. So nataka kuita walimu wote wanje, tuko na shukrani leo, na wazazi wote wanje. Tulikubaliana hivyo wazazi, na kama uko pale unataka kurudisha shukrani juu ya mtoto wako ama shukrani nyingine yote, kuja turudishe shukrani pamoja ndio tusikie neno la Bwana. Tutafanya haraka, simameni, kujeni. Wazazi kujeni. Tutachukua muda tafadhali juu ya masaa. Wazazi kujeni, kama uko na shukrani na uko pale kuja. Bwana asifiwe. Dige liganiro. Watu wasimame hapa, mkitoa mnasimama, msiende. Kugane we, ni madaina na maria.
ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiĩ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo hĩndĩ kĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega hĩndĩ kĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kanisa tusimame, deacons wakuje, tutaombea sadaka yote pamoja. Tusimame kanisa, deacons pia wakuje, tutaombea sadaka zote pamoja. Ni wega mugeoya Ngai amutongorie na muge ni mugacoka gucokia ngatho. Ni wega gucoka gucokia ngatho. Bwana asifiwe. Twi haha gukwira ni wega Mwathani. Ni twakurireire na tugikuhoya ati watwarana amwe na ciana citu guthie Mombasa na gucioka. Jehova no tugoka kuga ni wega. Aciari aya moka kuga ni wega Mwathani. Ni mamenyete ti arimũ ti ũhoti Mwathani no niwe wanyitirire ciana ciao amwe na arĩa mokĩte Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ũrĩa twaranĩte nacio even in the calendar of the schools mwaka ũyũ Mwathani amũkĩra ngatho ciao. Kwĩna andũ angĩ Mwathani mena ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa maũndũ mekĩire. Amũkĩra ngatho ici Mwathani ciothe nĩ ciaku Jehova hamwe na indo iria ciareo kuga nĩ wega Mwathani twahoyo ciamũkĩre ona ngatho cia andũ aku Mwathani tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mahoire Mwathani watwarana nao no magacoka kwĩigĩrĩra iga ya kuga you are Ebenezer. Rĩu tuoka kuga you are Ebenezer arĩa tũkinyĩtie maũndũ-inĩ mothe you are Ebenezer. Andũ aku nĩ matambũrũkia guoko moka thĩinĩ wa nyũmba yaku na indo ciao Mwathani maririkane maũndũ-inĩ mao kũrĩa mararuta mawĩra kũrĩa Mwathani mararuta mabiacara monekanĩre Mwathani. Thiĩ na mbere na gũmatemera njĩra matikanae kwaga tũnyua twao tũtikanae kũina rwĩmbo rũrĩa andũ anja maraina atĩ kwĩna kũũma Mwathani no marinaga atĩrĩ Jehova nĩ arathime tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũrathime no tuonekanĩre na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe. Tuthiĩte wega na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mathoma maitũ merĩ maromanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Mariko chapter 5 verse 22 to 32 na tũgũthomerwo nĩ Nancy Muni. Narĩo ithoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩu rĩrũmĩrĩire tũgũthomerwo nĩ Joseph wa Joy. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ tũkũrana thĩinĩ wa Mariko 5 twanjĩrie hau 22 nginya 32. Mariko nĩ 5 22 to 32 na niĩ ngũthoma ũguo moiga nĩ Nancy wa Muni na ndĩ muonoku. Gĩkorwo nĩ muonete no tũgĩthome. Na gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairo na amuona akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ akĩmũthaitha mũno akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gakirio gũkua, ndagũthaitha ũke ũgakaigĩrĩre moko maku nĩguo kahone gatũre muoyo. Na magĩgĩthiĩ nake na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkĩmũhatĩkaga na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 akanyamario nĩ maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ
agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo, tondũ nĩoiguire atĩrĩ, ingĩhutia ona nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau rĩurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ wake tahonio mũrimũ wake. Nake Jesu tondũ nĩamenyire na ngoro yake atĩ he hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we ũrĩa kuma, akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩũria, no wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria no wahutia ũkĩonaga atĩ kĩrĩndĩ gĩgũkũhatĩka? Nake Jesu akĩroranga ona ũrĩa wekĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka o agĩtigagĩra na akĩinamĩrĩra nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Somo litaendelea. Naitwa Mr. Wanjohi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tuguthi na mbere hau thĩinĩ wa Mariko oyo yathomwo 5 kwambĩrĩria kahamũri ka 33 nginya 43, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nake mũtumia agĩũka agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo, akĩmũgwĩra thĩ akĩmũhe ũhoro wothe nama. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi makiuga, mwarĩguo nĩ akua, ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Nake Jesu atekũria ũrĩa kweranwo akĩra mũnene wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. Na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe atwarane nake tiga Petro na Jakubu na Johana ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio wa thunagogi, na kuo akĩona ironjo na andũ aingĩ makũrĩra na magakaya mũno. Na arĩkia gũtonya akĩmoria atĩrĩ, mũraronja nĩkĩ na mũkarĩra? Mwana ti mũkuũ, no toro arĩ. Nao makĩmũthekerera. Nake arĩkia kũmoimia nja othe, agĩtwara ithe wa mwana na nyina arĩa mokĩte nake, agĩtonya kũu mwana arĩ, akĩnyita mwana guoko akĩmwĩra atĩrĩ, talitha kum, naguo wataũrwo nĩ ta kuuga, kairĩtu gaka ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Nako kairĩtu gagĩũkĩra o rĩmwe gagĩĩtwara, nĩgũkorwo nĩkahingĩtie mĩaka 12. Magĩkĩgega kĩgeganio kĩnene mũno, nake akĩmakania mũno matikamenyithie mũndũ ũhoro ũcio. Agĩcoka akĩmatha atĩrĩ, kairĩtu kaheo gĩa kũrĩa. Mwathani arathime ithomo rĩake. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthagathaga ngoro citũ na rwĩmbo tũgĩtongorio nĩ praise and worship. Nĩ thĩnĩkĩte ihinda iraihu. Gameno gara kinyamurata, umuthini wo muthenya wakwa.
Mungu ndikaroke rũciũ gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũ ndikamaigue nginyaginye agũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ndũire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ hoya gũteithio nyone gĩa kũrĩa na kenda rĩu nĩ ciakinya gĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũ ndikamaigue nginyaginye agũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Mwathani wakwa ndũire ndĩgĩtumumu Baba ute rĩngĩ njoke kuona gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũ ndikamaigue nginyaginye agũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku na niĩ gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũ ndikamaigue nginyaginye agũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Ũguo nĩguo twauga Mwathani atĩ no tũkũgiginyana no tiga we ũtũrutire mũgiginyanĩre ithuĩ tũtiĩmenya ũrĩa tũbataire gwĩka nĩkĩo nĩ tuoka haha tũikarĩte thĩ nĩgetha tũrutwo nĩ roho waku mũtheru ũtũtare ũtũkanie ũtuonererie njĩra ya gwaku nĩ ũndũ tũnganirie haha ũmenyete ithuĩ tũrĩ arĩ nayo metha yarwo mũgai arĩ roho mũtheru ndĩ ndungata yaku Mwathani ndũmĩra ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwahoya na gwĩtĩkia Amen. Mũrĩega inyuothe nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Ndũkĩngeithia ũguo tu Bwana asifiwe. Amen. Ndĩ mwega ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno gĩa Kristo. Nĩngũgoca Ngai nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ ti rita rĩakwa rĩa mbere gwĩkora gũkũ na mũno makĩria ngacokeria ũtongoria wa kanitha ngatho mũno matongoretio nĩ mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ pulpit ĩno nĩwe wĩhokeirwo na agaitĩrĩrio maguta nĩ ũndũ wayo nawe kuona atĩ no anjĩtĩkĩrie njũke ndũgame haha ndiroya ũndũ ũcio ũrĩ o wa mũtugo nyumĩte kũrĩa Kariobangi South P.C.E.A nĩ niĩ mũhunjia kũu njĩtagwo Rebecca wa mwene wa Wawerũ Kristo na niĩ nĩ tũrĩ ndũgũ Wawerũ nĩ tũgũkĩte nake ndiũĩ kana arĩ gũkũ kana okire gĩthũngũ acoka afaya wĩkũ nĩwe ũcio Bwana asifiwe ona nĩ tuma na ciana citũ na makĩrĩ na kũu ũguo nja nĩngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo nĩguo twainagĩrwo tũrĩ anini mũno na nĩ njũĩ nĩkĩo tũnganire haha nĩgetha tũigue kiugo gĩkĩ na ngehoka mũno mũno atĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ egũgũteithia gũkua rwĩga rũrĩa rwĩ rwaku tondũ no twarie maũndũ maingĩ mũno haha no nĩ ndĩ very certain atĩ o mũndũ akuaga rwĩga rwake gũtirĩ ũkuaga rwene koguo andũ acio mangiuma harĩa nja ũmorie gũkũhunjagia atĩa ũwe gũkwĩra guoko ũcio ũngĩ akwĩre kũgũrũ ũrĩa ũngĩ gũtũ ũngĩ iniũrũ we kuwire rwega rwaku uinuke naruo ukaheane uhoro waruo Bwana asifiwe ndukigarurukire ucio muriganitie umwire the bleeding womb mwaririe githungu ni njoi ni gikuyu turi mwaririe umwire the bleeding womb iniakirega ati tondu mariganitie na mundurume riu akarigwa atiriri mundurume ndakiri womb riu ndakimwira uhoro wa the bleeding womb ndomwire ndutige ruitho the bleeding womb nie uguo niguo ndirenda kwaria uhoro waguo umuthi niyo theme yakwa na itanaingira thiini wa thimu iyo nĩngwenda kũgweta kaũndũ kanini mũno njaririe ũhoro wako kĩroko na ndagekĩra koma handũ na ngwenda gũkagweta tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ aga confirm haha hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa evangelism gĩkũinaga ona nĩguo ngwĩraga one of the elders hĩndĩ ĩyo nĩguo a confirm atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrakũhete rĩ ti kwĩhe ũrehete nĩ niĩ ndĩrakũnengerete rũcinĩ tũkwaragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Goliath na rũhiũ rwake na ndikwenda gũcoka hau ndĩrenda gũka haha ndigire koma we otanaigua rĩ either nĩ ũgũthiĩ mĩtambo-inĩ kana nĩ ũkũria mwenzako Goliath na rũhiũ rwake no haha harĩa Daudi aigire rũhiũ rwake hama-inĩ yake
in his tent, arutunya na kwingoria thuri, arutwarire hema-ini yake. No riri arathie nigetha akarue mbara ri, ndanarugira hema-ini yake, arugira nyumba-ini ya Ngai, haria muthinjiri wa Ngai ari, haria ruohetwo wega na matama mega, na rugacoka rukaigwo ruriganitie na efodi kamucibi karia gatumagirwo kumatha uthio wa Ngai. Riu uhoro ni atiriri, ruthamirie atia rwauma guku ruoka guku. Naguo riria ndirekaga research yakwa ri, ni nyendete mundu witagwo Matthew Henry muno, na koguo ndi mutumagira ngika research. Ndironire akiuga atiriri, Daudi amenyire undu umwe, ndaitiririo maguta nigetha nduike muthamaki ri, ndire wa guikara roru-ini hindi ingi miaka yakwa yothe, ndi wa kumagaranga, ni nditagwo rimwe kwa muthamaki mucii, mara ni nditumagwo thie ngarane Erads, koguo hema-ini ciakwa ndire kuo hindi ciothe, ndi guku ndi kuria ndi thire ni njokire, na koguo ruhiu ruru ingirutiga hema-ini ciakwa, it is very insecure. Ndirio cio muriganitie very insecure. Goko no ruke ruiyo ni mikora, goko no kugia andu a wiru moke maruthukangie marunange marute tigetha rumagune, no nigetha nie manyunuhe, goko heme no yamburwo ni ruhuho na ndimiage. Koguo goko ruhiu ruru rutire secure. Owe akioya ruhiu ruu akirutwara nyumba-ini ya Ngai, niki ni amenyete wega according to mawatho ma Kihibirania, ona kana riria Ngai augire kugie na temple, ni tuya ati ona mundu angiehirie na hau temple ya Ngai yari a house of refuge, angioreire kou ri, ona inyuĩ mukwendaga kumuraga no muturire mutaimite na kou nja, no guku thiini mutingi mukora. Halo, akimenya rohiu roro ndaroiga hekaru-ini ya Ngai, gutire mundu kana kindu kana undu ungioka kuruhutia, onie ndaiga no nie ngarugira. Bwana asifiwe. What am I saying today? Kiroko tugire atiriri, indo citu ciothe ni hiu cie moko-ini ma Goliathu, na niguo rwimbo ruria rwainwo haha ndaigua gwatuika atiriri, no muhaka tuthukangie magongona mothe maria manyitite andu aria matokaga kanitha, magongona maria mothe manyitite nginya ciana citu, magongona maria manyitite finances citu. Mero ni icio ni hiu cie moko-ini ma Goliathu, twagirirwo tucitunyane cirehwo nyumba-ini ya Ngai, ciume hama-ini citu. Mwana waku hama-ini yaku no arikorwo, gay no ire mukora, lesbian no ire mukora, ukora no ire mukora, dawa no ire mukora. Hama ciaku ni huthu muno, mweherie hama-ini ciaku, mweherie watho-ini waku, mweherie githomo-ini giaku, murehe nyumba-ini ya Ngai. Gutire kindu kingimuoya kou, gutire kindu kingimuorota. Praise the name of the Lord. Tukimomora magongona ri, hiu ciothe cia Goliathu turehe ku, tondu in the beginning ruhiu ruu rwi moko-ini ma Goliathu wrongly ndekwagiriire gukorwo na ruo. Utongoria wothe wi hitho-ini ni witu, koguo nginya kiu ki moko-ini ma ngoma ni giakwa, thayo ucio wi moko-ini ma ngoma ni wakwa, gikeno kiu ni giakwa, utori ucio ni wakwa, no kugira ngugira, ndeguikara na ruo ringi, ndekunyarira ngombo citu ringi, ndekunyarira ndungata citu ringi, ona imwana citu itikuninwo ringi ni ngoma. Ni muonire twana twa tuhi uria tunyaririrwo ni ngoma, mara ni gathire outing na kuria gagithie gwikenia kuria kau kaguire kaguthirwo kiongo gakuire, gagithie guikaranga korirwo ni hinya kona gatire na bata thiini wa muhuro wa riua, kahaicire kuria iguru gecina na mwaki kerekia thi. Kana mutinona no nie ndironire inyue muri aria mainaga ngumbuka nyume thino tondu ndiragura cukari 450 we ukigura 210 wiriera-ini urio guku turara raini maguta-ini nawe, turona thitima ciora blackout yora, ndukende kuhenia ati we wikuria riera-ini unonaga nacio muno. Nie ndi nduma-ini, anake aitu shaitani amamurikire. Ni muronire mwanake Murang'a ehariirie kuroka kirathi mandi ni mwarimu, ndagika na nuthu andu maramurora ngo ahititie njira ati tondu kuria arokire ni kugeni nake, na gutire mundu utangihitie njira. Kwi mundu utangihitie njira, ni kugeni nake, arathie araingira homestead ni ara sorry ti guku ngukaga, ndagika ya kuga sorry ri arari murage na agathie guteo ruwi. Ni muronire na ciari ake marehariirie mwana witu ri ni aronire wira, ni arathire at least gwitu ni kwauma mbea.
kuma haha guthie na mbere hama citũ nĩ kwambũra tũkwambũra tuge citũ no ikuo nĩ rũhuho tuge citũ no ihĩe mĩaki yoka tuge citũ no itarũke no ya Ngai ya Ngai ya Ngai ya Ngai hey teiguaga rũkũngũ na kana ero nino kana ranina kana karũhuho kangĩ njiguaga na gũkũ California getagwo gaterina ndeiguaga. Bwana asifiwe. Tumahithe ho matũre ho. Mũtumia ũyũ warĩ na the bleeding womb. Kiugo kĩa Ngai kĩheire comparison ya andũ erĩ na nĩyo ngwenda tũtwarane nayo. Na erĩ marĩ na maũndũ mena 12. Mũtumia ũyũ aurĩte thakame mĩaka 12. Jairo arĩ na kana ka mĩaka 12. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai kĩnjĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Arawi na nĩyo verse ĩrĩa ngwenda gũthoma 17 verse 11. Maũndũ ma Arawi 17 verse 11 says, nĩgũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame na nĩyo ndĩmũhete ĩigagwo kĩgongona-inĩ gĩa kũhorohagĩria mĩoyo yanyu. Nĩgũkorwo thakame nĩyo ĩhorohagĩria nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe. Ngai akĩaria na Alawii akĩmera ĩrai ciana cia Isiraeli thakame kana muoyo wĩ thakame-inĩ. Koguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũhoro ithuothe nĩ tũĩ ũtarĩ na thakame ndũrĩ muoyo. Kana kwĩ mũndũ ũngĩtũra atarĩ thakame? Koguo rĩrĩa merire muoyo wĩ thakame-inĩ rĩ practically rĩ nĩ amaanishĩte ũguo. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra mũtumia ũyũ arĩ na thĩna wa kura. She bled for 12 good years. Year in, year out. Mwaka ũgoka ũkagarũrũka ũngĩ akĩblindaga. Agagĩkorwo na mathĩna maigana ũna na bemwe o Alawii aya nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna ng'ũki na bleeding ĩno ĩronania nĩ ng'ũki agĩrĩire gũikara nja wa itũũra na tũgũikara nja wa itũũra kĩrĩa gĩothe akahutia nĩ kĩrume. Bwana asifiwe. Koguo ona angĩhutia kwa mahĩtia ahĩtũkĩire handũ ũguo gĩcũrĩ gĩake kĩa nguo kĩhutie mahũa maya nĩ marume no moirwo mathiĩ magateo na nja. Mũngĩcemania nake na ndũkũĩ ona ndũkũmenyaga ũmũgeithie na ndakwĩrĩte nĩ auraga we wĩ mũrume wagĩrĩire gũteo na nja. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ ona watho ũyũ waheanĩtwo rĩ wekĩrĩte andũ guoya matũraga mehũganaga maiyũrĩtwo nĩ guoya. Nĩ mũĩ rĩmwe na rĩmwe kwĩ maũndũ mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ mũgatũra inyuothe mũiyũrĩtwo nĩ guoya mwĩhũganaga mũtiũĩ rũciũ mwetereire kĩ. You don't know what to expect. Praise the name of the Lord. Tariu ndiũĩ we ũreciririe atĩa rĩrĩa ũraiguire atĩrĩrĩ tĩ maũndũ nĩ matatũ either nĩ ume Kenya kana ũthiĩ njera kana ũthonge nakũ na gũkũ rũgongo no gũkorwo ũrarĩ ũmwe wa kũhũra karingaringa mwanake thongia andũ twara matindĩke ũtakũririkana atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga Ngai agoka justice ikoragwo ĩrĩ by the way. True or false? Koguo wahota gũkorwo kiuga karingaringa hau atĩ arĩa marambatio nĩ corruption wĩkore we nĩwe wa mbere watongoria gũcabiri na gũkũ rũgongo. Praise the name of the Lord. Kaũndũ kau gagagwĩkĩra hinya ono guoya ono kiumagara kana ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Na noguo ngwĩraga andũ kĩroko Goliathũ rĩrĩa mang'ethanĩire o na Daniel na mũndũ gwĩtwo David kĩndũ kĩa mbere ambire gwĩka nĩ kũmũ-intimidate na kũmuonithia we nawe Sadaf ũranjũkĩra atĩa haha ũguo ũrandora ũguo kona hana kagui we kwanja ngũgũtarũranga ona ndirabatara indo ici ndĩna cio reke njoka oke nguonie. Yani akĩmũ-intimidate akĩmũiga kũrĩa thĩ akĩmũhũthia akĩmũnyarara na kũrĩa andũ moĩ kũnyarara na kũnyũrũria na gũtarũranga ona tarĩ ũguo ndũgamĩte haha ũguo kandora na kũnyarara rĩu gaka nako karatinda gakĩrũgarũga haha ũguo wĩra wako no kwĩrera kuma kona gũthiĩ kona. No Daudi ndaigana gũthikĩrĩria kĩnyũrũri kĩa Goliathũ tondũ nĩoĩ na kũrĩa athiĩte. Mũndũ wothe wa kũhotana nĩ ũrĩa ugaga thiĩ na mbere na kwaria. Twaina rwĩmbo twauga atĩa ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndigeke atĩa
no andũ aingĩ tiga kũina tũinaga rĩ matũ makoragwo me wide open. Niwe namba ĩmwe ũkoragwo ũkĩmenya na nĩndĩraiguire akiuga ona nĩndĩraiguire akĩnjĩra ndũreke auge kanua kayaheirwo gake kangĩhinga githĩ ningĩ mũtingĩambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa kũhoya heavens gate atĩ kanua gaka kahingũke. Na no inyuĩ mũranegenire ndamũcambia mũtireke ndĩmũcambia kĩrĩ kĩonetwo kanua mũcara ngũkĩgwatĩra kaĩ kwĩ wĩra wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ mũcara arabu wangiria ndoke hakwa wabici arabu nĩ ũgũka kũroka ndatiga gũthiĩ. Praise the name of the Lord. Mũtumia ũyũ atũrĩte aurĩte she had gĩthũngũ nĩ nyendete kiugaga she had an issue. Bwana asifiwe. Ingĩoya tũrĩtwa rĩu literally issue. Ũngĩrora mũtũrĩre-inĩ waku nĩ issues cigana wĩnacio. Issues of anger, issues of bitterness, issues of shame, issues of ndocinemu githĩ ndũciũĩ thĩ twanjia gũcitara na ngoro. Issues icio itumĩte o divorce from one marriage to another. We gũkũ karoga gũkũ. Issues cia rejection, issues cia abandonment. O wambĩrĩria ka relationship no gwĩciragia nĩ gegũthrive ũkanyugutwo ũgathiĩ. Mũtumia ũyũ nĩguo atũraga. She had an issue. No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ tiwe wathire gũkora Jesu. No ajigua tiwe wathire gũkora kĩ nĩ Jesu wamũkorire kũrĩa arĩ. Tondũ ririkana ngwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ng'ũki wagĩrĩirwo gũikara kũ nja wa itũũra. Ũngĩthoma verse chapter ĩyo mbere ĩrauga atĩrĩrĩ aumanĩte na kũndũ marikabu-inĩ mena arutwo ake na mauma kũndũ mambire kũingata ndaimono iria cietaga region githĩ tũticiũĩ. Marĩkia gũcingata rĩ auma rĩu meri-inĩ aringa mũrĩmo ũrĩa agĩkĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ githĩ ndarĩ nja wa itũũra. Itũũra ĩrĩ tikĩrĩ kũrĩa. Kuoguo na njĩra nguhĩ Jesu arĩ territory-inĩ ya mũtumia ũyũ waikĩtio nja wa itũũra. Ũyũ gũtarĩ mũndũ wathiaga kũmũcerera. Ũyũ gũtarĩ mũndũ ũngĩendire gwĩtanio nake. Jesu okarĩ agĩũka nginya na arĩa matamwaragĩria, agĩũka nginya na arĩa matangĩendire kũmũcerera, agĩũka nginya na arĩa matangĩendire gwĩtanio nake. Kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka marĩtũma nginya arĩa magũkagĩrĩra na arĩa magũthũire na matakwendete magũkore kũrĩ ũrĩ. Praise the name of the Lord. Mokire kĩmumu kĩnene tondũ o megũkaga kũrũmĩrĩra ũyũ makora mwene kue gũkũ na nĩwe wĩtagwo mũtumia ũyũ wauraga. Nĩkĩo atĩrĩrĩ no wĩyũria nĩkĩĩ kĩatũmire ahote kũgiginyana nginya akinye he Jesu. Tondũ we nĩwe mũthamaki wa territory yake. Bwana asifiwe. Kuoguo niĩ mwanyona ngĩũka rĩ nĩ mwehere njĩra ndĩ gwakwa please. Nĩ mwehere njĩra ndirathaitha mũndũ anjeherere. Gũkũ ti kũrĩa mũnjĩraga tauma na kũu tathiĩ tiga guokoka. Gũkũ rĩu nĩ niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwĩbange either ngũhutie kana wehere. Maũndũ nĩ maigana. Na ona ndakũhutia tũragĩikara gũkũ nawe kuoguo nĩ wĩbange thura ũrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe. Kuoguo niwe wetawaraga no nginya mangĩamũtemeire njĩra. Ngai nĩonete kĩrĩro gĩaku, Ngai nĩaiguĩte gũthĩnĩka gwaku, Ngai nĩonete ũrĩa ũhatĩrĩrĩkĩte. I tell you the truth, kwĩna mĩrimũ ĩrapevuĩ nĩgetha Ngai akwambararie, kwĩna ndaimono irapevuĩ nĩgetha Ngai athane, kwĩna mahinya matũrĩte mathanĩte mũtũrĩre-inĩ waku maraimna mo ũhĩtũke. Praise the name of Jesus. Were utiwe wa kũmeheria monemo magwĩka atĩa nĩ kwĩhũgũra ũrĩa no amwe ũkĩte we tareke twehere na niĩ nĩgetha hote gũkinya harĩa Ngai anjathĩire kĩrathimo gĩakwa. Mũtumia ũyũ she had a bleeding womb. A bleeding womb. Na ithuothe nĩtũĩ atĩ ihu nĩrĩo rĩkuaga muoyo, nĩrĩo rĩkuaga mũtũrĩre. And the Bible says for 12 years. Rĩu rĩ thakame maũndũ merĩ mabata mũno na nĩmo ngwenda kwaria ũhoro wamo. Number 1, thakame nĩyo muoyo na nĩnjugire live. And number 2, thakame nĩyaragia. The blood has a voice. Kuoguo mĩaka 12 rĩ this woman lost life. Agate muoyo, agatura na nĩkĩo twĩra ona tũtirĩ handũ twĩragwo kana nĩ arĩa agĩa mwana.
tutire hando twiragwo horo wa generation yake, tutire hando twiragwo kana ni aria kuwa ihu, twiragwo o uhoro wa gute muoyo every other time. Anyway, ona gutikire mundu ngiamukuhiriirie, kwoguo gutire hindi angiohirenda. She kept on losing life, ear in, ear out, losing life, ear in, ear out, losing life. Gutire kindu giokaga moko-ini make gigatura thiini wa muturire waku ri, you have been losing life. Na gute life to hindi ria mundu angikua, gute life ni riria nginya andu mangiaga gikeno hari ori, ni riria andu mangiaga thayo hari ori, ni riria andu mangiaga kumenya Jesu hari ori. Tondu twerwa atiriri ni Leviticus ati nayo thakame muoyo wi thakame-ini nikio ndimuhete thakame iyo nigetha mumirutage ri igongona. Praise the name of Jesus. Adwaya magiaga kumenya Jesu ri, we are losing life. As a church, we are a womb that is losing life every other time. Hindi ciothe no gute muoyo, no gute muoyo, no gute muoyo. Iriria ithue tutwikire ati ni ithue twigukanirira muno ri, iriria ithue tutwikire ni ithue twikurwa muno ri, iriria ithue tutwikire ni ithue twikuganiriria muno ri, iriria ithue tutwikire ni ithue twi guthurana na kunyararana ri. What are we telling one another? Ithue twi gute muoyo. Bwana asifiwe. Hado ha gucokaniriria, hado ha kurugamia ni cioneki cigana utete thiini wa muturire waku. How many lives have you lost? No mutumia uyu agikinya hado akiuga atiriri, ndomwe njui, my place is behind. Undu uria njui ni ati nie njikaraga kuria thutha. Jairus ri ari wa thunagogi, murutani munene, kwoguo ikaraga haria mbere. Ta haha uguo turaikara ithuothe haria. Ari wa guikara haria mbere, mutumia uyu ri aikaraga na kuria thutha. Akeigua tarora crowd ino yothe yukite haha tondu ni kumwihugera mwihũga ri, we akeigua. Jairus akira Jesu atiriri, murutani nie ni njoi no uhonerie mwana, na we mwene ni aiguite gukigwetwo murutani wikaga maundu no honanagia. Akimenya this is my time, this is my time. Praise the name of the Lord. Guy, ndutige kwimenyeria kuhitukagwo ni mahinda, ni gutega matu maku mathikiririe matuhoho na nonsense. Ndutege matu maku mathikiririe kindu kiria kingikuguna. Praise the name of Jesus. Mutumia uyu akeigua, oh, uyu rumirirwo niwe ukoragwe murutani, niwe wekaga maundu, niwe honanagia. This is my time. Akimenya nie gwakwa ni thutha, no ona tondu ndi thutha ndina maundu maingi muno. Akimenya nie ngoragwo ndi murwaru, but I will come from behind anyway. Nie ngoragwo na low self esteem, but I will come from behind. Nie ngoragwo ndi fearful, but I will come from behind. Nie ndire kindu, but I will come from behind. Nie ndionagwo ta ndi mundu ona gwito, but I will come from behind. Praise the name of Jesus. Akiuga digo ikara thutha ringi, digo ikara hema-ini cia kwinyarara ringi, na kwimena ona gwithura, ni nguma njuthiririe njata taifura hemu, nyone muigana wa irathimo ciakwa. Ma akiuga urie haria mbere, na no aiguo, nena mugambo, na no athikirwo, but I don't care. Ni njoi gwakwa niku, na kou gwakwa nikuo nguma. Bwana asifiwe. Agikinyukia makinya kuma thutha, agiukokite, agitamburukia guoko, akiona maguru no maremwo ni kungua na ihenya, akiinamirira, agitamburukia guoko, akihutia gicuri. Bwana asifiwe. Undu wa keri wari na mutumia uyu ni atiriri. Number 1, dauga she came from behind. Number 2, self talk. Wiraga atia riria watua kwiyariria ri, ndui twamenyerire guthikiriria andu angi no ithue tutiethikagiriria. Riria nie ndirehariria oguo ri rucini ri, kana ndokira oro oguo ri, ndiraga atia. Ndiraga ni ona tondu ndokira, ni mona tondu ona ndaumagara, ni ona ndirakimenya ngugika atia, ni ona ndikioi nie ngaumanira nako, ni ona ndikioi ngathie ku, kana ndokira rucini ndiraga atiriri, I can do all things through Christ who strengthens me. Praise the name of Jesus. Self talk yaku, internal dialogue, nere hinya munene gukira external dialogue. Uri andu na kou jama kwiraga,
no makwire we wi mundu wa bata muno no we ongeira nduri wa bata ndukachivu bata ucio no makwire you are nothing no we ongeira I am someone ndakwira no ugutuika kiria we tondu thiini wa kanua gaku ri kwina kirumi na kwina kirathimo kwina muoyo na kwina gikuo I mean kanua kau gaku ri it's a womb. Praise the name of the Lord. Ngoro yo yaku ri is a womb. Ni maundu mariku koragwo wigite ngoro-ini yo yaku maundu maria wiraga na kou thiini waku ri meguciarwo me muoyo kana megukorwo me still birth ni koma miscarry kana ni koma kuwa to term depending on what you want uria we okwenda mutumia uyu erire kaundu ka bata muno ingehutia tu gicuri kia nguo yake ndirenda maundu maingi ni ndirira bata na nguo yothe inywe muragiginyanira nguo yothe anga muragiginyanira mumuhimbirie anga muragiginyana nigetha njigue tu nindamukuhiriria umuthi ngurara na iratu niguo nyonaga andu makira na social media mandongeithie tu celeb ndongeithie tu ageithio erwo so how are you ni umuthi ngurara na iratu mutumia uyu ndari na wira wa kurara na iratu endaga tu o ahutie gicuri wona ahutia ri einukire tondu ni amenyaga ni ekuhona. Her self-talk was very positive and powerful. Then number 3, tutire turathie kwe Jairo. Undu wa gatatu wa mutumia uyu ni atiriri arikia kwira maundu macio very very positive. We uria afataraga gwika ekaga in secret. She wanted to do it in secret. We ndendaga kwiyumeria nigetha keyonanie nie ndi muhunjia munene ona mwanyona nie ndi muini njorua nie kwanja ndi muhoi mwandoro guo nie hoyaga iguru rigetika nie guko itokite gutingithio no ndari no horo wa kwiyonania murutire-ini wakwa nie kwanja itarutete ogwo murenda gwika mutinge kateri gutigarire ngiri cigana icio ni ngurehe ndendaga. She wanted to do it in secret. Nikiaumire na thutha okite agitamburukia guoko akihutia Jesu decide you did it in private, I will exalt you in public. Praise the name of the Lord. Urarathimire andu acio in private. Urathire kuona ciana icio cia ndigwa in private cia ngoriai urathire kuheana kanitha-ini in private uraririire Ngai ukimuhoyaga ni tondu wa bururi in private urathaithire Ngai nigetha kanitha urugame in private no nie ndi Ngai I'm gonna announce you. Praise the name of Jesus. Nie nie ngukwanirira we ndungihota kwianirira no nie ni ngukwanirira. Kwa Jesu ake make sure ni ameki andu othe mamenye kwena mundu wahutia na ihutia riria ndahutio tire ureciria haha bita we tiga ciugo nyingi tianga we ndirona andu ni maratindika na irugano ruingi nie ni hotaga gutofautisha mihutirie ndi Ngai na ni hotaga gutofautisha muhoere kiriro kiu kirarirwo ni hotaga kumenya you know Ngai ni hotaga kumenya atiriri kiriro kiu kiarirwo ri ni mwana wa ciarwo kuoguo ni gukenwo gukenetwo kana ni kaugiriria tondu ni goka guku thi madagitari ni makena muno tondu kana karia gaciarwo ke muoyo na ni moka guka present kwi nyina akamenya kiu ni kiriro gia gikeno ni acokaga akamenya kiriro kiu kiarirwo ni mutumia umathi vitari aheo mwana na akua madagitari moka kumubreakera news mwana waku uri okuhetwo ndanahota go survive ni aremwo ni guthie na mbere na muturire ni aremwo ni kurwa bara kiriro kiu akamenya ni kia mutumia ukwirirwo ni mwana uri akuite mieri 9 akaigua kiriro kingi akamenya kiu ni kiriro kia andu makirwa bara. He is able to understand. Kuguo na haha muhutirie-ini akira Peter excuse me ni njoi uria ndirauga muhutirio uria ndahutio naguo ti wa kawaida ona mageria kumukiria Ngai ndarikira nginya kwambararie Ngai ndarikira nginya kwanirire Ngai ndarikira nginya kurugamiria ciana Ngai ndarikira nginya biacara yo yaku irugame ona matinde magikwira
ai uyu mwana kere munywire uria nywete no ona nginya ona ni atetera-ini riu ni kunywa bangi ona ndare menya rimwe arathi uguo akeriganirwo ai uyu ndangihona ucio ni wira wao ni tunua twao kanua ka Ngai karauga otherwise ni kuri hinya thiini wa kanua gake. Praise the name of Jesus. Mutumia uyu Ngai akimwanirira amwanirira ri kwari na Jairo okete akauga atiriri Jesu ukoka honerie mwana wakwa ni gukua arakua. Praise the name of the Lord. Nawe muru wa ithe witu Jesu arakwira ni njui wigweta ati wi muoyo no nego kwite ara nigetha urumie maundu maria ni andu aigana tuikarite thi haha na niguo twina maundu maingi marorete gukua ta kana kau ka Jairo twa matiga at deathbed. Kihiko giaku deathbed, muturire waku deathbed, financial status yaku deathbed, biashara yaku deathbed, spiritual life yaku deathbed. As in warora maundu maku mothe me haria gitanda-ini ni gukua marakua. Jairo nare ndungata ya Ngai arutaga igongona hekaru-ini ya Ngai, ari umwe waria matongoragia kigongona kia Ngai, agioka akira mwathani woi Jesu ndina kairetu gakwa na ni kairetu nyenda munoma na karorete gukua ukatuoka hutirie gatanakua. Bwana asifiwe. Ni maundu maigana urabatara umuthi kigongona-ini giki umanengere mwathani. Thayo wakwa Ngai urorete gukua, gikeno giakwa kirorete gukua, utungata wakwa urorete gukua, maundu maria mothe ndireka Ngai marorete gukua, ukatuo hutirie nigetha mature muoyo. No process ini no tarora wone uria ngomendaga gukuigira giconoko na ndahoya Ngai aguteithie nigetha ndukanaconoke. Riria shaitani enda guguconora ndakanareke uconoke. Liria Jairo araria na Jesu nirio mutumia uyu amuhutia. In the process ya kumuhutia kairia Jesu aritie no wahutia mutumia uyu uka witikio waku niguo wa kuhonia na kuona kuria ri kairetu wikuire. Andu moka ihenya kumwira tiga utinda ugithumbura mwarimu gakuire ona ni maundu ni marikire oka tukabange mathiko. Giconoko kiria ngoma endaga kwanika kuri Jairo na kuri Jesu tarona ni waremwo uyu egukite gugwita ukamuhonerie wamba ku focus na mundu turaga ateaga mioyo. Her womb is bleeding. Tarora riu ona riu ni ya bleed na mwana ni akua uma muoyo because she's meant to gutuma andu makue haria hothe athie no gikuo kionekaga gutire kindu gituraga muoyo haria hothe oka. Jesu tarora nigetha wone. And Jesus ona ndendire kumenya uria marerana. Ngai ndwire cia muriganitie tiga kwenda uria kumenya uria marauga. Thina waku ni matu mau maku matu mau maguthumburite na magakugia na Ngai akuheire mamuthikagiriria na mathikagiririe mugambo wake. No mambaga utambawa haria hothe wahitukira nigetha uigue uria marauga. Jesu ndendire kumenya uria marauga no kwirerire Jairo atiriri we tia gutinda ukimaka no gwitikio agirirwo ni gwitikio ukatuthie na ni undu woguo agikinya handu akira ari othe mamumite thutha. Ta imagine, see the difference. He mutumia ri arekire othe makorwo ho nigetha ma witness kugie na uira. Haha amera atiriri tokeni hapa kwendeni inywe ni inywe muratuma meri ya mutongoria uyu wa nyumba ya Ngai itonyerere thie ina kou ndiri mundu ona umwe gwenda akimaingata othe. Bwana asifiwe. Kwina andu urabatara kuingata muturire-ini waku by fire by force. Acio maturaga makugucagia na thutha. Drop some relationships, drop some partnerships. Ucirekie uturite ucikwamiriire o na itiguteithagia itikugunaga no gukunywa thakame. Bwana asifiwe. Ona rimwe ri amwe ri batara ku drop ri ni aria mukoragwo nao nyumba-ini yanyu as a family na kuma drop tikuga ati ni wa mamena. In psychology tugaga atiriri you are still attached but you can differentiate. Praise the name of the Lord. Muri ona attachment tondu thakame ni imwe no uhote ku differentiate. Kamuturire gaku no uhote guga channel tondu angiri maturaga makuonithagia uri utangihota. Ai ndungihota, ai nduri na hinya muiganu, ai we akaruta ko kana woka na kindu kinini kiria we nakio ri gikahinyiririo na thi. Ni ihinda warahuke umenye you were not meant to flock. Bwana asifiwe.
Noe nyamu etagwo igo. Igo itikungutanagiria ta tunyoni turia twetagwo nyange. Ni moe nyange ne turiku. Turia twa white tutwaranaga turiaga ngoha ng'ombe-ini. Igo ethiaga eika nayo ethiaga kuria iguru muno na eikaragia muturire wayo. God is calling you to be an eagle, not a nyange. Praise the name of the Lord. Kogwa ngoro wina nyange muturire-ini waku. Ono ngoro nyange niyo muriganitie, drop it. Inehe mundu rona arora mwenzake ndarigwo Ngai. Kai wona tari we nyange. Agorwo ni uramenya fiu muturire-ini waku ni nyange mukoragwo nayo, mirekanie nayo tondu we wititwo nigetha uthie ku. Ona Bible ne uiguaga kiuga ati aria mehokaga ritwa ria Jehova Ngai ari meruhagiria hinya mariumbukaga na mathaguta nyange. Ni uiguaga uguo? Mombokaga na mathaguta ki? Riu ni kiria kiratuma utindio kinoga na ugatira thavari ni gutuika nyange. Waingirire kirathi kia nyange werwo no ndume wi muri ngoha wi ohanganagia na tugombe one turia twina ngoha nigetha urie na kau tikuo wetitwo thiage kuria kunene nigetha wonage nyama wi kuria rugongo woka no kuhiuria na kumiria. Praise the name of the Lord. Mundu uyu Ngai Jesu agioka akimwira tigana aya ukatuthie na Jesu akinya kuu akiriukia mwana ucio nigetha ugie atiriri haha ndekirira full stop ya gikuuri wombo eno etoraga yuraga ni ndamikirira full stop ya kurusi hindi ingi ndiri hindi ingi gate muoyo ndiri hindi ingi gathukangia muoyo ndiri hindi ingi gukagia na kura na guthira thiini wayo o uguo noguo ndanina hinya wa gikuo thiini wa mwana uyu wa miaka 12. Praise the name of the Lord. And remember, both of them are ladies. Oyo wena bleeding womb is a lady. Oyo gokuete is a lady. Riria turario horo wa kanitha ri, kanitha tuwetaga he kana she. Foroli tuwetaga he kana she. Actually ona ndaigua na hangirwo ati ni muhiki wa Jesu. Kogwo ti muthuri wa Jesu, ni muhiki wa Jesu. Riria Ngai arauga ati muhiki uyu wakwa ndagacoka ringi ku bleed. Ni ndatuma ndeyo yake. Irikuaga muoyo. Irituragia muoyo tondu muoyo thakame-ini. Akorwo kwina maciaro meguthie na mbere guciarwo guku ni manda iria itumitwo. Akorwo kwi mioyo igutura guku ni manda iria itumitwo. Akorwo kwi wongerereki wa kanitha kuonekana njiguire mukiuga ati kanitha uyu ni waiyuraga andu ite ni ciari na andu na riu itire na andu. The bleeding womb has come to an end. Ngai ari muciaragira maciaro marituraga, maciaro matarikuaga, maciaro matarivuthaga tondu wona warehe omwe ucio omwe arirehage ongi ucio ongi akarehe ongi guko ni kwaga muriagaga gwa guikara tondu kuma umuthi nda cianyu ni ciahingurwo. Nda yaku ya finances ni hingure, nda yaku ya thayo ni hingure, nda yaku ya gikeno ni hingure. Gotire kura rege muoyo ndukura rege. There's gonna be life that is gonna be preserved in your womb in the mighty name of Jesus. Jairus akiinuka akenete ona ikaraga haria mbere. Mutumia ucio na ndariritwa by the way, ona eno gukoro nduriritwa guku nduri Asha, nduri Deacon, nduri gikundi uri we mokio uguo nduriritwa ona kungitua kuranio ucio ni momoi ni tumuonaga ikaraga oro haria thutha ndukimenya umuthi Ngai ni agukiire we uikaraga hau. Ndumenye ati Ngai agukiire na kiheo kia goro, ndumenye Ngai agukiire na muoyo wa tene na tene tondu auga thakame-ini niho he muoyo. Na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thakame ya Jesu yaragia maundu mega gukira thakame ya Habili. Mundu uria gutua itua I will come from behind. Nie ndikwenda kumenya kuria ndurite thinikanitio. I will come from behind. Ngukuwa family yakwa na ciana ciakwa from behind. Ndimatware haria he Jesu nigetha tumuhutie from behind. Ngukuwa finances ciakwa na nduka ciakwa from behind. Ndicitware tu he Jesu, ti hari onene, ti hari tenda iria muheanaga, ti hari maundu macio mangi mothe, ndacitwara hari Jesu. Gweneana few Hare Jesu monokia mutumia uyu tuturaga tumuririkanaga ta mutumia uria woiraga
no riu ndauraga, uria waconokaga no riu ndaconokaga, uria watetwo nja no riu ndari nja ringi, uria wathuritwo no riu ti muthure. Ngai uria mucenjia wa rugano akimucenjeria rugano. Ngai witu angirwo gucenjeria rugano, Ngai witu angirwo gucenjeria chapter, tondu we ugaga I am the author and the finisher. Mwandiki wa ibuku niwe amenyaga haria chapter egukinya. Ngai arwekera full stop chapter yo ya kunyararwo, Ngai arwekera full stop chapter yo ya kura, Ngai arwekera chapter yo ya kukwirwo full stop, ahingura chapter njeru ya gukorwo kwina gikeno na thayu. Jairo akinyeirio ruo hau akirwo atiriri, mwana uyu ri kairetu gaka ri koei muthie mugakahe irio. Praise the Lord. Ngai arokuhe ciana cia kiroho, ucihe irio cia kiroho. Ngai arokuhe undu manene na mega, wanjiririe kumafeed kuma umuthi makarirwo ni generations ciaku. No undu ucio no wikikire wona woya ikinya. Jairus ni ikinyoire, mutumia ucio woiraga ni ikinyoire. Ungiregera hau uri, ungatherie hau, wage kuoya ikinya, urituraga uinaga Mwathani nejiguaga agemekora vimo dakohoya udadime keradimo gyakun Notice, Jesu derire Jairus na mutumia wake muthemba wa irio iria mekuhe mwana. Oneo mari mathie magathure irio iria mekwenda kuhe mwana ucio. Bwana asifiwe. Riria Ngai atwambararia na tutwara level ria gututwara, ni ithue tuthure muthemba wa irio uria tukwenda kufeed mind itu nayo, muthemba uria tukwenda kufeed ngoro citu nayo, muthemba wa irio uria tukwenda kufeed muturire uria Ngai atutwara that level. Twenda ko feed na pride ni toko feed, twenda ko feed na bitterness na arrogance ni toko feed, twenda ko feed na anger na maundu macio mangi mothe ni toko feed. No twenda ko feed na humility. Ngai witu nake ni eguka aitiririe manyua etagwo favor thiini wa muturire ucio. Praise the Lord. Na wona aitiriria manyua eyo etagwo favor, ni undu wa kufeed muturire ucio waku wa kiroho humility, ukafeed muturire ucio waku wa kiroho guthoma kiugo kia Ngai, ukafeed muturire ucio waku wa biashara kana kuria guothe urutaga wira, ukafeed na humility. Nake Ngai agoka tondu augaga we okaga handu haria hena humility, augaga atiriri, brokenness and contriteness are my sacrifices. Na tamau ndihitukaga ikuvunjikanga, you know, iyo ndihitukaga, ariukaga akongerera akongerera akongerera. We urekirite 5 akongerera igatuika 10, urekirite 3 akongerera igatuika 30, ugathiaga na mbere na gutherema. Andu makarigagwo utheremaga atia na niguo guthukire, ni tondu we muthemba wa irio uracaguririo uria wagirire. Jairus merirwo oyai mwana mukahe irio. Praise the name of Jesus. Ona we ndukihe ngoro yaku irio, nduhe meciria maku irio, nduhe family yaku irio, nduhe ciana ciaku irio, na rurimi ruu rwaku ruria irio cia muthemba uria kwenda kwihe, nduthie na mbere na kuhe. Wona wahe the right food, nayo ni gukuhe the right growth. Waheana the right food, the wrong food, nayo no urigia na maciaro mayo. Makiria ma muno ri, rimwe na rimwe muthemba wa irio uria tukwenda kwihe ithuĩ ri, to nginya koragwo ati ni njuriria andu kiuria guku rucini ndamoria atiriri, mutumia uria Musamaria ri, he handu moiguire hoerwo ni Jesu riria muthomaga Bible ri, ni muigua handu mutumia ucio Musamaria Jesu amukorire akimwira turia maru, akiambiriria kuga daimono ya immorality riswe uma toka kwenda. Ni hari handu moiguire uguo? No.
nĩ mwĩyũragia nĩkĩ tondũ Ngai atũbundithagia kũheaga mĩtũrĩre itũ irio iria relevant. What did Jesus do? Aikarire thĩ nake makiaranĩria magĩtwarana akĩmũthikĩrĩria. Mũtumia ũcio akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo self awareness. Agĩa na self awareness akahota kũresolve maũndũ make. We kwanja nĩwe wagĩire na anja ya maũndũ make. Nĩwe weraga Jesũ kweli tondũ nĩ afindwo na irio iria ciagĩrĩire. Rĩmwe nĩ tũrabatara kũfindaga andũ aitũ na kĩndũ gĩtagwo counseling. Nĩkĩo ũrona andũ aitũ mathirire nĩ ũndũ wa mental health disorders. Andũ marakira ũguo akasink into depression, akasink into bipolar, akasink into maũndũ mau mangĩ mothe. Mental health itũ ĩgatuĩka so broken and destroyed. Ũgakoraga mwana rĩ ethũkangirie, aingĩrire gay, aingĩrire lesbianism, wamũria gĩtũmi nĩkĩ mwathiĩ kwaria nake agakwĩra you know niĩ ndaikarire rĩrĩa baba na mami marĩ in their marriage, niĩ ndirĩ hĩndĩ ndonire my father akĩwajibika, koguo ngĩkira ngĩra rĩrĩa niĩ ngagimara I want to be a woman rather than being a man. Koguo niĩ ngĩambĩrĩria ku behave na ngĩikara. Ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũcio nginya nĩ ecenjia rĩtwa nĩ eta mũrugi, akarugĩrwo icua-inĩ nĩ ngoma, akarugwo hakiri ikarugwo, mwĩrĩ na thakame ikarugwo. Warora mwana ũcio karigwo kana arĩ mwana waku kana arĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũirĩtu nake agecenjia rĩtwa akeĩta Kĩmemia, atũraga memagio nĩ ngoma, o kũrĩa athiĩ akamemio, o aumagana na gũkũ akamemio nĩ crimes, akamemio nĩ indo icio ingĩ ciothe. Nĩ tondũ we erutire kũrĩa agĩrĩire gũkorwo, agĩthiĩ akeiga harĩa hatamwagĩrĩire na arenda gũthondeka na akaugaga what a man can do a woman can do better. I'm sorry, there is nothing like that under the sun. Tũteithie andũ aitũ, tũmahe irio cia hakiri. Let us embrace counseling. Na njĩraga andũ tiga gũthiĩ counseling tondũ wĩ mũrwaru, thiĩ counseling nĩgetha gain self awareness. Tell your neighbor self awareness. Wĩmenye we nũ, ndĩkanyoni mũthemba ũ. Mũtumia ũcio nĩ eyũĩ njikaraga harĩa thutha na nĩ aiganĩire na karuru territory ĩyo yake up until Jesus came. Na in fact ona Jesũ oka-rĩ twĩragwo arĩkĩrio rĩ acokirio na kũu, no gũkorwo athire gũkora andũ arĩa maikaraga kũrĩa nja nĩgetha mahe mwĩhoko tondũ nĩo ine na nja. Bwana asifiwe. Akafiti harĩa he hake. Mũndũ agĩe na self awareness, emenye we nũ, appreciate, eyende o ũguo arĩ, anjĩrĩrie gũkũra kuma harĩa arĩ. Rĩrĩa Ngai andeithirie kũmenya ũguo, I told myself nĩ nguma harĩa thutha na nĩ ngũwalk kahora, nĩ ngũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ. Ndarĩkia gũkĩhutia nĩ ngũcoka na harĩa thutha nĩgetha ngere andũ nĩ kũrĩ gĩcũrĩ gĩkĩhutagio mũtũrĩre ũkagarũrũka. Praise the name of the Lord. Koguo niĩ tiga kũhunjia rĩ, I'm also a psychological counselor. Now apart from being a psychological counselor, I am also a mindset coach. Rĩrĩa twarĩ thukuru nĩ twatũmagĩra mathematical set. Nĩma nĩ mũririkanaga ciakoragwo na kĩ mathematical set? Icio ciothe na kũrĩ andũ matũraga me divider ta mau makoragwo seti-inĩ nĩ ma divider. O ngwatanĩro-inĩ oka kĩ divider, o handũ athiĩ na atigaga mwa divide inyuothe, gũtirĩ mũndũ ikaranagia na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie tiga roho wa divider. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mindset coach. Tũikaraga thĩ nawe haha tũkaigĩrĩra indo icio ciothe haha tũkorania nĩkĩ na kĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra. Na mũno nĩ ndũmagĩra kĩndũ gĩtagwo raba na kanyũi kana sharpener. Tũtirĩ na sharpener na benjũ. Benjũ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũcora, kwandĩka. Raba naguo ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Tiga gũtinda hau ũgĩtũinĩra atĩ niĩ ona mwakinyona niĩ rĩu niĩ na ndagĩire mwana itarĩ kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ ũyũ ũtũraga ũnjirithagia ma niĩ ona ngĩrũgama harĩa kũruta wĩira we tũtigithie we nduoera ba ndũtharie kaingĩ cora iratathi-inĩ hĩtie ndĩtinda hau njetereire invenjĩrĩte okĩanyone nĩ hĩtirie ithe tiyo nyingĩraga nayo kĩgeranio-inĩ wĩra wakwa nĩ gwĩka atĩa no tiga kwĩmenyeria gũtharia na mata nĩ ũgũtarũra karatathi oya raba heo raba nĩ Ngai utharagie maundu macio mothe utige gutinda hau ugikenia ngoma urakenia shaitani rĩrĩa uhurite ruthi ya njeki benjo ya tuhari nduoe sharpena ndwambĩrĩrie gũsharpeni benjo yaku yagĩre no ngĩaga sharpena ndwethe kahiũ githĩ tũtie sharpenaga na tũhiũ na tũgathonga mbere rĩu we no gũtinda hau ũgĩtwĩra ndambĩtie biacara ĩkĩgwa ndekĩte ngatia wacha zako wewe Bwana asifiwe rĩu niĩ njũkaga tũgaikara thĩ nawe
haria hagereirwo woe mundu gwitwo shape na tigana divide iyo ndimitigirite muno haria wagereire woe shape no koya haria wagereirwo woe rafo koya haria wagereirwo woe fejo haria wagereirwo woe ruroge katia ukoya makirwo thiei muhe mwana irio ukuihe irio cia muthemba uriku ukuhe ciana ciaku irio cia muthemba uriku kanitha-ini uriheanaga irio cia muthemba uriku muturire-ini waku uriheanaga irio cia muthemba uriku nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ mũhonokia witũ nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ nĩ ndĩhandĩte maanisha kutoka kilindini cha moyo wako unaposema nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ nĩ makũndũ kũngĩ kwĩna ũgwati no kĩũria nĩ kana we na mawĩhandĩte ihiga-inĩ no gũkorwo ũrauga tondũ arĩa angĩ nĩ marauga no gũkorwo ũrona ũmaugithie no gũkorwo ũraina tondũ mũhunjia nĩ aina nĩ ũramenya wega na mawĩhandĩte ihiga-inĩ unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba wĩhandĩte ihiga-inĩ we na maisha maku we na nyũmba yaku we na ũtonga waku wumbi yaku ũmĩhande ihiga-inĩ tondũ kũndũ kũngĩ guothe kwĩna ũgwati kũndũ kũngĩ guothe kwĩna hathara kũndũ kũngĩ guothe kwĩna gĩkuũ kũndũ kũngĩ guothe kwĩna kĩeha Ngai nĩ arenda ndeo nĩgetha mĩrutithie wĩra nĩgetha ĩkũhe maciaro nĩgetha ũtũũre ũkenaga kanitha ũyũ ũiyũre kanitha ũyũ ũitũrũrũke biacara yaku ĩthereme mũciĩ waku ũrũgame meciria maku mecirie wega na Ngai akuonekanĩre wĩna mawĩhandĩte ihiga-inĩ no gũkorwo wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaka na nĩ ũrera Mwathani surely God ndũrĩte na gũkũ thutha na ndũrĩte ndĩnyararĩire na gũkũ thutha ndũrĩte nyonaga niĩ ta itarĩ ũndũ ingĩhota ndũrĩte nyonete mũtũrĩre wakwa nĩ wathirire ndũrĩte ona gũkũ thutha nĩ maũndũ maugirwo nĩ agu na agu ndũrĩte ona gũkũ thutha nĩ ciugo nderirwo rĩrĩa ndathomaga thukuru ndũrĩte ona gũkũ thutha nĩ body shaming ndũrĩte ona gũkũ thutha nĩ kuona ta itakinyanagĩra marika-inĩ makwa ndũraga ndĩmenete na ndĩnyararĩte ndũrĩte ona gũkũ thutha nĩ ũndũ kĩhiko-inĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire ndirĩ ndagĩa mwana na mĩaka nĩ ikinyire 10 ona arĩa mandoraga manyonaga ndĩ wa tũhũ na itarĩ kĩene ndũrĩte na gũkũ thutha na ndionaga ta ndĩ mũndũ no ũmũthĩ nĩ ndamenya nĩ woka gwakwa ũmũthĩ nĩ ndamenya wĩ gwakwa umire kũrĩa guothe umire nĩgetha ũke gwakwa tondũ nĩ ũmenyire ndokoka na hau andũ matienjĩtĩkĩra na nĩ ũndũ ũcio tondũ ndamenya wĩ gwakwa rĩ nĩ ndauga nĩ go seize the moment nĩ go seize moment ĩno wĩ gwakwa rĩu ndĩrenda gũka nĩgetha ngwĩhutĩrie we Ngai na nĩgetha mũtũrĩre wakwa garũrũke maũndũ marĩa mothe gwakwa matũire makuĩte matũre muoyo rĩngĩ wĩ hau na nĩguo raiga oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe kũrĩ mena kũraihu mũno itaramona we ndĩrona oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe na ti biacara yaku kũrora ũcio mũriganĩtie rĩu it's all about you and God we nĩwe ũĩ nĩ ha umbi yaku ĩtũrĩte bleedĩte akorwo wĩ hau ũrera Mwathani Jehovah God enough of this bleeding enough of this pain enough of this anger enough of this shame kuma ũmũthĩ ngwenda gũthiĩ na mbere tũkiuga nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ rita rĩa mũico na woe guoko wega ũtige kuoya nusu mlingoti ndĩrona andũ maroya kenyũ oya wega werekerie kwĩ Ngai thengio nĩ ũndũ wa moko mau maroreirio baba we tũhingĩte maitho we ndũrĩ roho mũtheru nowe ũrorũria maitho gũkũ mũndũ ũngĩ wothe nĩ gwĩka areka kinyume na ũrĩa Ngai athanĩte moko macio maroreirio Ngai nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩna ũgwati na tũkiuga ũguo we ũrera Ngai ĩno na ndĩnakũrehera mĩrehe ya kĩgongona-inĩ teng'eria ndata ĩno ngwĩrire kanua gaku nĩ nda meciria maku nĩ nda ngoro yaku nĩ nda kwoguo to ĩno we ũrera Mwathani ĩno Mwathani ndumĩra rĩu nĩgetha ĩcoke gũtiga kura teng'era haha tũhoe nawe nĩgetha njikare thĩ na njoke gwitũ tũrĩonana hĩndĩ ĩngĩ thengio nĩ ũndũ wacio maroya ikinya rĩa wĩtĩkio maroka kwĩ Mwathani aya matiroka kwĩ mũndũ maroka kwĩ Ngai ona wa mwene arambĩte kũneana yake aronete na mahoro maingĩ mũno ĩtũraga yuraga arambĩte kũmĩhothera Ngai arera baba ndumĩra ĩno kwoguo wa mwene
worship your name. I give you glory. You are worthy of all praise and honor, my Father. Ego is your name. Koro konge kweo kwati koro konge kweo kwati tugethie kuga ni ndihandite ihiga-ini no gukorwo ni woka hana nduri wahonoka ukoha haha ndugamite niwe ngwenda kwamba kuhoya nawe wewera mwathani kuma umuthi ndakuhe muturire wakwa nigetha tutwarane nawe ni ndauma na kuria thutha na ndigaikara kuo ringi nduri wahonokio ni Jesu na ni uramwira honokia we Jehova ukahaha ndugamite twambirire kuhoya nawe itanahoya ni undu wa nda ici ingi ici turite ciurite ititurite itete muturire we utari wahonoka ona ngoro wi hau na ni urenda kujoinia aya ukahaha niwe ngwambirira nawe ni ndihandite ihiga-ini ndite ihiga-ini ndihandite ihiga-ini kundu kungi wi ugwati kundu kungi wi ugwati angikorwo inyuothe muri ahonoku turia maru okokai haha na kigongona kiega muno turia maru haha wire Ngai hingura kanua gaku ira mwathani haha niho mundu uria wari na ithanwa ria gwite ri oririo ni Elisha rigwite ha akiuga ni haha atangiamwirire ni haha Elisha ndangiamenyire turia maru we urahota guturia maru nigetha tuhoe hamwe iyo ni sign ya surrender urera mwathani ni haha Ngai haha niho ngoretwo ngiura haha niho ngoretwo na thina haha niho ngoretwo na ritu haha niho ngoretwo murikitwo na ngamakwo no kuma umuthi guthie na mbere enough is enough Ngai waria me muoyo ithe wa maithe maitu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa ciana ciaku woicuthiriria maithori maria mararira kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku rora wone Jehova Ngai ni moka gukwira ni maturite maurite we niwe ui ni ha Jehova Ngai we niwe ui haria ruo rwao ruri we niwe urarua na gaturume ka Ngai we niwe urona haria maturite manyoruritio ni ngoma we niwe urona Ngai wa maithe maitu haria maturite maconoke niwe urona ni hamaturite maikarite kuria thutha ona mangeria guoko kare ona mawira-ini mao ri ona mangeria gwetha promotion ri maturite kuria thutha na gutiri undu matekite ni ndungata ciaku amwe ni makuhoyaga ni maguthiagira but they have a condition oh Lord Almighty macoki ni unangaga ndaguthaitha unange macoki maya riu kuria nda icio iraura tuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ui nda ciao ni iriku angorwo ni finances ni umiui angorwo ni spiritual ni umiui angorwo ni social ni umiui angorwo ni kihiko ni umiui Ngai wa maithe maitu tuma nda ici riu umehererie giconoko umehererie kumenwo umehererie guthurwo umehererie kuregeka umahe kwendeka Jehova Ngai uria waheire mutumia ucio wauraga rugano rweru uria wariukirie mwana wa Jairo no kimwira thii mukamuhe irio ikiraya tondu wi Ngai muthemba mwega na nduhotagwo na Ngai witu umateithie gucagura diet iria meguthie kuhe kana gaka wa mateithie kugia nako umuthi gaka mekumagara nako ona aria maranjigua nako mitambo-ini kana kau mwathani macagurire diet mateithie gucagura aria yagiriire niguo kana gaka gakure gakinenehaga gakiohegaga gakiendagwo niwe Ngai ona andu nawe koguo nguma na gitio ciothe ni gwaku thengio mwathani tondu ni tuiguaga na ni watuma nda citu oya ngatho tondu ni wagiriire thank you we give you praise we give you honor for you always hear us in the name of the Father the Son and the Holy Spirit amen Ngai witu aromurathima aromwika wega thiei mukahe twana turia Ngai amuhe irio na mututhurire diet njega God bless you Magoite
naruo na ndiretekia issues iria ciothe tũgũkĩte nacio nĩ cigũthira nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ kĩna hinya na nda citũ nĩ ikũhingũka. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ ndĩretĩkia Sunday kwĩna mathenya gũgakorwo gũtarĩ na mathenya tondũ Ngai nĩ aria na kiugo kĩa Ngai gĩtihĩtũkaga oro ũguo. He maũndũ mekũriganĩire. Evangelism nĩ mũrorio mũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ na Mũsamaria board ona inyuĩ nĩ mũrorio mũcemanio kũrĩa gwa teens. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ, ngũmũhoya tũrũgame nĩgetha tuge the grace. Wega wa Mwathani witũ Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatanĩro Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Gladys Jerry wa Mwangi. Praise and worship. Tuheirwe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku. Soka ya mahoya